Oh yes. Ũtukũ Ĩno ĩramĩhura ĩgacoka ĩkaihũra rũkũngũ. Ngai ũmenya ndigena mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa Iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ Hoyo tũmage ndakwende mũno na ngũiguage. Baba witũ no agũcinde kũina. Ũngĩra baba witũ. Baba witũ no agũcinde kũina. Niĩ na ndinagĩra mũndũ nyinagĩra Ngai. Mwathani rĩu nĩngwenda njikarage harĩ we meciria na ngoro yakwa cikorwo magĩrĩre nĩnĩrĩte mĩaka mĩingĩ nĩ kwaga ũhurũko niĩ ndingĩrĩra rĩngĩ nĩ ndoka kũrĩ we. Nĩkĩ mũtoĩ rũu nĩguo rwĩ cama? Nĩ ndĩrũĩ kĩrĩa ndwĩkĩte. Kũrikĩra. Nĩngwenda kũigua. Aya, ina kĩbungo kĩu kĩngĩ. Okay. To nginya tũine kiu no no tũine kĩngĩ, rwĩmbo rũngĩ. We wĩragwo ndiũĩ ũndũ ũngĩ, Ndiũĩ ũndũ ũngĩ, njuge ũũ. Ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe. Hallelujah. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ, njũĩ ũguo. Ngocage Jesu. hĩndĩ ciothe. This is my story. This This is is my my song. song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was blind, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amazing Tũgũcokera grace. ũigue. Tũgũcokera ũigue. Ndũĩ gĩtũmi? Ndoĩ nyĩmbo cia gĩthũngũ. Ndũkamũtuĩre. Akorwo ndũĩ Amazing Grace. Ĩĩ nĩ arĩa rĩrĩ. Rĩu ko tũngĩina ũtu no one nĩ arikĩra. Nĩyo. Mũinĩre rwa gĩthũngũ anyite ciugo. Nĩ mũraiguĩka he gĩthũngũ mũraria no gĩtiroima. Nĩ mĩmera yurĩte. But we are British America. Africa. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Na gĩkũyũ nĩgetha menye. Nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai Ĩrĩa na ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Amen. Rĩu barũthi rĩrĩ. Aya nĩ ageni akwa arĩa me studio mokire kũina. No kwaya athuri ĩkoragwo ĩ njega ĩ. He tũthiĩte na rĩndiũ ya kĩgoco kũrĩa ACK Waithaka. Athuri me hau mainire tũ "Ah!" tũkĩmaka. No ngoma ciake ciokĩra ciĩgĩtagwo na rwĩmbo. Cia Saũlũ. Nĩ Daudi. By the way, ona mũndũ ũgwĩtwo Elisha rĩ, he rĩngĩ thauti ya Ngai yorire. Ah. Akiuga etherwo mũthaki wa kĩnanda. Athaka thauti ya Ngai ĩgĩcuka. Jehoshafatu atongorio nĩ aini, Hezekia atongorio nĩ aini, aini maina thũ ikĩgarũrũka na ikĩũragana wenyewe kwa wenyewe. Amen. He rũngĩ he rũngĩ rũinagwo atĩrĩrĩ. I was once considered good for nothing, but Jesus came. Aya, thiĩ na mbere. Mũranyika ũguo tondũ ira ndĩratindire deliverance na indo citũ cia kanitha nĩ iraheire. Rĩu ndirenda gũthũkia thauti tondũ twarĩkia kũhunjia nĩ tũrathiĩ kesha. Aya, by the way, woo. Twĩna kesha ũtukũ na kwanja kesha ũmũthĩ ĩrokwo nĩ andũ aingĩ. Don't Nĩ mũgũkorwo miss. live. Yeah, we'll be live. Very good. And you can join us tonight, Kesha, wherever you are, Amazing. in the mighty name of our Lord Jesus Christ. He rwĩmbo ndĩratunga by the way. Yeah. Na ndĩrehoka ndikana, let me tell you, anga gũkorwo ndĩ rĩndiũ-inĩ nĩ ndarĩ ndarĩ anga muohe mũno tondũ kuma ndarekererio maũndũ marĩa hotaga gwĩka no menya wĩ wike rĩu nĩ ndĩrahota gũtunga rwĩmbo rũkarĩka. Rĩu wĩna rwĩmbo? Ni ndũhorere we ndigagũtica rũrĩkĩte rwĩkĩtwo nginya ngita. Ah, niĩ harĩa ũkinyĩte we rĩ, angĩkorwo nĩũrathaka nĩũrathaka movie na ĩkarĩka rĩ, niĩ rwĩmbo rũu ndicĩ. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũkũinĩra mwena ũrĩkũ? Niĩ ndingĩina kĩndũ gĩkĩrĩte gospel tondũ mwĩto wakwa na nĩ wa worship actually. Kũrĩa tũrĩ ũmũthĩ mũikare gĩthũngũ-inĩ Njikare gĩthũngũ-inĩ na kũneanwo monto. Ndingĩranje Zuhura nĩ mũrĩ personal battle nake. Ũthiĩ. Ĩĩ. Akorwo nĩ mũndũ, Sura. ona akorwo nĩ mũndũ, Ĩĩ. he mũndũ kuma na ikũmi haha. Ona no twĩke show na gĩthũngũ by the way. Rĩu niĩ ndingĩtica gĩthũngũ. You know. Ah, Ndiakinyire ndũ mwaragia nao Fred kũrĩa studio. ni. Niĩ gĩthũngũ mũndũ andica na gĩthũngũ. Aca. Rĩu gũticwo na Twakĩaririe- gĩthũngũ nĩ kuga atĩa? Kĩ? Gũticwo na gĩthũngũ. Gũticwo? Nĩ surprise. Deputy President. Andũ mahana deputy president. Mairangire rĩu gwĩciria reciria Hapana. atĩrĩrĩ, gũticwo. Ndakũrora nauga atĩrĩrĩ, ndiacire kũrĩa kũrĩa ũkwaragia na ũkwenda gũtarĩria andũ gũticwo rĩ, ũngĩambia gwĩka moko ũguo, you know like, eh? Sina maoni. Then ũthiĩ ũhetũkĩte. Gũticwo rĩ. Sina maoni. Nĩguo mũndũ ũngĩnjũria atĩrĩrĩ harĩa ndamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nipe bill nilipe twende. Haha tũkũrĩa ranji. Ndamũria inaitwaje na Kiswahili? Gũtirĩ mũndũ ũmenyire mũkawa-inĩ mũgima. Bill ĩtagwo na Gĩthweri. Bill. Nĩ twerwo gũticwo nĩ threatening. Threatening. He mũndũ wagwa aretwo Intimidated. Nimoracirĩ. Intimidated. Acio nĩ tũgũcokia cukuru. To be frightened. Na wacia Ventures. Acha hiyo story. Let me tell you, agĩkũyũ ti atĩrĩ gĩthũngũ matoĩ, no ndũkanamũrie na ihenya. Korwo wangarũiye haha rĩ. Eh. Wangarũiye no mĩa andiru na jeshi rĩu aragia gĩthũngũ. Nĩ kũrĩ tofauti ya rĩrĩ ya kwaria, ya kwandĩka, no, kwaria, gũkĩandĩka. Ta rĩu he mũndũ ũngĩrwo, he mũndũ wa gĩthũngũ kĩega no ũngĩmwĩra atunge composition ya gĩthũngũ, akwandĩka maũndũ mangĩ make hau. Barothi. No inyuĩ mwaria ũhoro wa gĩthũngũ. Nĩ gĩthweri. Gĩthweri nĩ inyuĩ mwĩ gũkũ na inyuĩ mũkoragwo mũkĩũĩ. No kũrĩa gĩcagi-inĩ. Na inyuĩ mũtumia gĩkaga atĩrĩrĩ. Atĩ walikuja wakamtandika wakamtoa kitambaya. Nĩ gĩtambaya. Wakamgonga hua hua. Waririkana ũrĩa oigire atĩ midudu ilihongoweka kwa maji. Kũrĩa na gũkũ kũrĩa ya serikali saidia. Wewe Pastor, karibu sana geithia andũ. Ah, Mwathani akumio ũmũthĩ ah, nĩ nyambe hoe mũhera nĩ ũndũ wa mĩmero ira ndiekire deliverance mathaa maingĩ kuma thaa 7 nginya almost thinacara na instrument citũ nĩ irakĩhĩire nĩkĩo mĩgambo ĩhana ũguo. Rĩu nĩ ndona mũndũ anjĩra, Pastor Ngaruiya, thauti yaku ĩ temporary out of service. Na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa inyuĩ na ũmũthĩ nĩ mweka wega nĩ mwandwara kũndũ gwĩtagwo Giriama. Ndaigua kũretwo ĩte ndaigua ĩretwo atĩa? Mĩrongo Hi, na nĩ Gwĩtagwo mĩrongo ngũnyitĩte. kĩ? Ndĩrenda njugaga mũnyitaga. Igue. Ndiramenya. Rĩu rĩ. 80, ehe. 80. 80. 80 nĩ wanyita, no he ũndũ agwetire kiugo kĩa mbere. You are not guilty students. Rĩu arageria rĩrĩ gwĩcirĩria kumana na guesswork itũ rĩ. No. Arageria gwethera nja. Ũyũ nake ndĩmũiguagĩra No nda rĩ. kũrĩa Bugatti. Nona rwĩmbo ruothe aiyagĩra thimũ-inĩ. Gĩthũngũ gĩothe nĩ thimũ-inĩ. Kila kĩndũ nginya Google Map. Ona nginya kũrĩa nĩ akũrĩte kũrĩa akauga atĩ nĩ njĩra arenda gũkira ona kana no twĩyumĩrie taũni na nĩ kũrigwo arigirwo nĩ kũ Matiga nĩ tũrĩ. ithuĩ rĩ. Rĩu arageria kũrora gĩa Giriama nĩ kĩaga. Pastor, karibu sana. Nĩ thaa ikũmi na Jesu nĩ tũrani. mwathani. Aya ina twendi. Ĩĩ. Jesu nĩ mwathani na nĩ tũrĩ ahonoku. Jesu nĩ mwathani na agatũkũra na agatũmenyerera na tha cia mũtharaba. Makĩria ya mothe nĩ njũĩ mũrĩ a bata mũno igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, na Jesu amũrathime amũkinyĩrie ũtugi wake. Barũthi, twoka kwaria hinya wa kwĩgwatĩra kĩa hinya. Na wambe ũrore kuma o kĩambĩrĩria, ndiũĩ kana wĩna Bible tũthomere verse iria tũgũquote ũmũthĩ. Jesu nĩ atayarishire kanitha wake kuma o kĩambĩrĩria. Nona ta rĩu ũguo thirikari ĩno njerũ ĩraingĩrire, thirikari ĩno njerũ ĩraingĩrire na ĩratũharĩria na ĩratwĩra maũndũ merũ, na nĩho ndĩrenda tũthomere Mathayo 11:12 nĩgetha tũhote kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ mahote kwĩgwatĩra na amwe maremwo nĩ kwĩgwatĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩgetha ũmenye kwĩgwatĩra wĩkaga atĩa, na nĩgetha wĩgwatĩre igai rĩrĩa rĩ rĩaku nĩkĩ wagĩrĩire gwĩka igũrũ rĩa mĩtũrĩre yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mathayo. Amen. Mathayo 11 from verse 12. 11 verse kuma 12. Ĩroiga atĩrĩrĩ, kuma matukũ ma Johana Mũbatithania gwata rĩu, ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria ũkĩhatĩrĩria gũtherema, nao andũ arĩa mehatagĩrĩria nĩo mawĩgwatagĩra na hinya. Nĩ gũkorwo anabii othe hamwe na Thomera ya Gĩthũngũ. Ya Gĩthũngũ. My goodness. Ndĩna King James. Haya. Oh, Matthew chapter 11 from verse 12. Just a minute. Matthew chapter 11 from verse 12. From verse 12. And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffereth violence. Violence. And the violent take it by force. Take it by force. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa na twakwambarari nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Thengiũ nĩ gũtũhe tha cia rũgendo na gũtũgitĩra o kũrĩa guothe tũingĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu nĩ twakinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩgetha twaranĩrie nawe na twaranĩrie na andũ aku Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrenda kũmahingũra maitho mao na kĩrĩgĩrĩro na ngoro na meciria mao mandandũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩgetha Ngai, tondũ andũ aingĩ mena ciũria, nĩkĩ gĩtũmaga andũ amwe magĩe na ũhoti wa kũgũra ngari, kũgũra mĩgũnda, kũgĩa na ihiko, kũgĩa na mĩtũrĩre na kũgacĩra, na angĩ makagĩa na document, na andũ mathire tene matirĩ megwatĩra kĩrĩa gĩ kĩao. Nĩkĩo tuoka kwaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha Ngai wĩgocithi na wĩtĩithie, nĩ tondũ wĩ mũthingu gatũrũme ka ũthingu. Ũtĩo na wambarario na ũgoco nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Nĩ twaiga igongona rĩrĩ mbere itũ moko-inĩ maku, ũtĩo na ũgoco Jehova nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Ona tũgĩthiĩ kũ dedicate plot cia andũ aya Mwathani, nĩkĩo twĩ gũkũ Ngai, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyanĩre, tondũ Jehova kwĩgwatĩra twĩgwatagĩra kĩa hinya na nĩ kũgiginyana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani arorathima kiugo gĩake. Mũini wa rwĩmbo arainire arauga atĩrĩrĩ, kaĩ ũgeretie kaĩ ũge Kaĩ ũgeretie maigana ũkaremwo ũkĩrogerie. Ehe. Reke tũigue. Ndoete kwa Na ihinda na nduonete macokio Ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya. na kũhoya Mm. ndũgatigithĩrie Tigithĩrie ndũgakue ngoro Giginyana tu, agiginyani megwatagĩra kĩa hinya. Koguo kũgũra mũgũnda ti mbia. No wanyita ũndũ ũcio? Yes. Kũgũra ngari ti mbeca. Na gũkorwo na maũndũ macio mothe nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kũgiginyana. Tondũ kwĩ maroho maragia na kwĩ maroho meraga andũ mũtikegwatĩra. Barũthi tũngĩthiĩ na inyuĩ ibuku rĩa Exodus 20 kũrutia mweri wa 23 kũrutia mweri wa 20 Ũngĩrora Biblia ĩrauga atĩ ta tũthomere hau nĩgetha tũnyitithanie kiugo kĩu tondũ twĩna ndagĩka 15 nĩgetha ndĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrore Exodus chapter 23 from verse 20. Thama. Thama 23 kũrutia mweri wa 20. Ũrore o mũndũ wothe nĩ arĩ igai rĩake. No kwĩgwatĩra igai rĩu he kĩndũ kĩrabatarania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ti kuga gũtirĩ mũndũ wombirwo ndakakorwo na mũgũnda. Gũtirĩ mũndũ ũtombirwo atarĩ na mũtumia kana mũthuri wake. Ona tondũ mũrauga athuri aingĩ me njera. O mũndũ nĩ arĩ igai rĩake. No kĩrĩa wagĩrĩire kũmenya nĩ kũrĩ mahinya maugaga na makaria na magacira ndũrĩ hĩndĩ ũkegwatĩra kĩrĩa gĩ gĩaku. Tũthomere kiugo kĩu. Ndĩmaingataga o kahora o kahora. Tuge Namba 23 kũrutia mweri wa 20. O 20. Ya, nĩ ũgũthiĩte mbere hanini. Haya, na rĩrĩ, niĩ nĩ ndĩratu Ndũkamake. Haya. Tondũ twĩ hakuhĩ na bara. Na niĩ rĩ, kana na rĩrĩ, Ĩ haha bara-inĩ nĩ hega no nĩ gĩtango. Ona rori ĩkuĩte naĩ na kĩ. Nĩguo ndarigwo atĩrĩ. Aya, na rĩrĩ, niĩ nĩ ndĩratũma mũraika athiĩ mbere yanyu, amũrangĩre njĩra-inĩ, na amũkinyie handũ harĩa ndĩmũhaarĩrĩirie. Iguagai na mwathĩkagĩre ũrĩa ekũmwĩra. Mũtikanamũkararie, tondũ ndakamũrekera ũremi wanyu. Cokera kiugo kĩu rĩngĩ. Na rĩrĩ, niĩ nĩ ndĩratũma mũraika athiĩ mbere yanyu. Nĩ ndĩratũma mũraika athiĩ mbere yanyu. Amũrangĩre njĩra-inĩ na amũkinyie. Amũrangĩre njĩra-inĩ ciothe na amũkinyie. Handũ harĩa ndĩmũhaarĩrĩirie. Handũ harĩa ndĩmũhaarĩrĩirie. Amba ũkinyie hau. Koguo gũtirĩ handũ Ngai atakũhaarĩrĩirie handũ. Na gũtirĩ handũ Ngai arĩ akũima kĩrathimo. Tũthomere hau kĩanda mbere Bibilia ũrĩa twĩrĩ, tũthomere mweri wa 22. 22. Mũngĩmũigua kũna ũrĩa aroiga, na mwĩke ũrĩa wothe ngamwĩra, nĩngatuĩka thũ kũrĩ thũ cianyu, Nĩngatuĩka thũ kũrĩ thũ na cianyu. njũkĩrĩre arĩa makamũũkĩrĩra. Mũraika wakwa nĩagathiĩ mbere yanyu, Ahũrane. na amũkinyie bũrũri wa Amori, na Ahiti, Na Ahiti. na Aperizi, na Akanani, na Ahivi, na Ajebusi, na niĩ nĩngamanina biũ. Na nĩ Ngai nĩakamanina. Ngai akĩaranĩria na Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ harĩa ndathondekeire andũ akwa, na he bũrũri ndaigire ahead of you. Ta rĩu gũkũ rĩ, mwaciarĩirwo Malindi? Aca. Nĩ muoĩ Malindi? No mũgũnda ũyũ thĩ ĩtanombwo, ona maina atarĩ oka nda ya mamu wao. Nĩaharĩrĩirio. Mũgũnda ũyũ nĩ waharĩrĩirio. Na kĩrĩa gĩtũmĩte egwatĩre haha, ti tondũ ena mbeca, nĩ tondũ wa kũgiginyana. Barũthi ũkĩte Malindi matukũ maigana? Ti maingĩ. Amenyanire na Daudi rĩ? Ndĩrenda gũkuonia ũndũ wa ũngai ũrĩa ũkaga. Ũmũthĩ atwĩra atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ngũtwaraga ngari. Akira Malindi thĩinĩ auga atĩrĩrĩ, ndamũkirĩra o kũrĩa mũriumĩrĩria kĩ? Ngari ĩno. O kũrĩa mũgiginyane. Salama. Mũgiginyane nginya mumĩre kũ? Tondũ kwĩgwatĩra nĩ kũgiginyana. Kwĩgwatĩra ti kwaria. Ĩhĩ. Kwĩgwatĩra mũthuri ti kuga Ngai ndirikana. Hapana, nĩ kwĩra Ngai kuma ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, tondũ nĩ njũĩ he mũthuri wakwa ũrĩa ndaharĩrĩirio thĩ ĩno ĩtanombwo, nengera kĩrĩa gĩ gĩakwa. Harĩ we ũrĩa waharĩrĩirio. Harĩ ũrĩa He handũ waharĩrĩirio. no ndũmwĩtagia. E handũ kwanja nĩ njohi araheo na agĩrĩire gũkorwo kanitha akĩhunjia. No gũkĩrĩ ngari yaku ĩrũgamĩtio nja ya kĩrabu. Gũkĩrĩ ũtonga waku ũikarĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ, tondũ Ngai arera ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, nĩ ndamũnengera bũrũri ũrĩa ndamũharĩrĩirie, no bũrũri ũcio rĩ nĩ wĩnyitĩirwo nĩ Amoabi, Amori, Hivite, Canaanite, Jebusite, Cush, Canaanite, acio othe nĩo megwatĩire igai rĩanyu. Rĩu angĩkorwo nĩ ũkwenda kwĩgwatĩra rĩ, nĩ toguo Maina ekire. Gũka kwĩgwatĩra tĩri ũyũ nĩ kũgiginyana nginya nyite mũndũ ũyũ. Mũndũ wa Ngai ti kuga ndũrĩ na kĩrathimo gĩaku, no he handũ twathomerwo thĩinĩ wa Mathayo 11 kũruta mweri wa 12 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Jesu akĩharĩria kanitha wake akĩmera dispensation ya kuma hĩndĩ ĩyo kwarũagwo na rũhiũ nĩ yathira. Na nĩkĩo Jesu ndaugire kuma ihinda rĩakwa, augire kuma hĩndĩ ya Johana mũbatithania, ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩgwatĩra kĩa hinya, na arĩa maũgwatagĩra nĩ kũgiginyana magiginyanaga makawĩgwatĩra kĩa hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kwĩgwatĩra mũgũnda, no nginya ũgiginyane, to kuga "Ah, wacha mashamba itakuja." Mr. Maina rĩ, ndĩmũcuke haha rĩ, arendirie mũgũnda Gĩtengera harĩa Kisanju 1. Endia mũgũnda wendirie mbeca cigana? Mũgũnda wa mbere wa Kisanju? Twendagia na 1.2. 1.2. 1.5. 1.5. Hataninĩte mwaka rĩ, plot ĩrakinyia kĩ? Milioni inya. 4 million. Bwana apokee sifa sana. Mũndũ ũrĩa waugire nĩ ngagũra harĩa acio magũrire rĩ, hena ngarama yũkaga. Waremwo nĩ gũkũrana mahinda, kana waremwo, tondũ gũkũrana mahinda rĩ, is to fight the battle. Nĩguo. Nĩ kũrũa na kũgiginyana ũkauga no, this is my time. Ũngĩtũthomera thĩinĩ wa Deuteronomy, Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai akĩra Musa na ciana cia Isiraeli akĩmwĩra harĩa hothe ũgakinyithia na magũrũ maku nĩ ũgatuĩka igai rĩaku. Ndiũ nĩ ũrona ithĩramu ũrĩa mekaga gũkũ Nairobi, mũndũ athiũrũrũkaga na kamũtharaba, ndiũ kana nĩ ũramuona kanyamũ karĩa kahana karocarĩ ka Catholic, ũmuonaga agĩthiĩ agĩgathiĩ beast icio agĩcithiũrũrũkagia ũũ, agĩcithiũrũrũkagia ũguo. Mũithĩramu aingĩra itũra ta rĩrĩ, ambaga gũcera itũra rĩu atarĩ iratũ, magũrũ matheri, ti kwenda mendete open shoes, nĩ harĩa moĩ Bibilia na makamenya Koran, harĩa yuga harĩa ũgakinya na magũrũ maku nĩ ũkegwatĩra, na ti kwĩgwatĩra ũguo tũhũ. It is a matter of sacrifice to take your possession. Tondũ wa mbere ũmenye atĩrĩrĩ, no nginya weherie ũrĩa wĩgwatĩire that possession, no nginya weherie ũrĩa wĩgwatĩire. Ngai akĩra ciana cia Isiraeli, nĩ ngũmũhe mũraika amũtongorie amwerekerie bũrũri ũrĩa ndamũharĩrĩirie mũtanombwo, no akĩmera in one condition, mũmũigue na mũmwathĩkĩre, tondũ bũrũri ũcio ndamũnengera mũkamwĩgwatĩre nĩ kũrĩ sheria barũthi cia kwĩgwatĩra. Nĩguo. Nĩ kũrĩ sheria cia kwamũkĩra kĩrĩa gĩ gĩaku, nĩ kũrĩ sheria cia kuga ciaigana. Ona kũrinũ tũrakĩregire na mie ndĩ mũkũrinũ, tũraregire kũrotagĩrwo. Bwana apokee sifa sana. Tũraregire kũroterwo tondũ rĩrĩ, wahota kũroterwo ta rĩu he ũngĩ ũrokire gwitũ kanitha, no mie mwanake wa mĩaka 37 nĩ erĩtwo ahikĩrie mwana mũtumia wa 42. Rĩu kũtigwo nĩ mũndũ na mĩaka ĩrorete 15 rĩ, aranjĩra pastor haha nĩ haregana. Na nĩndĩracokeria Bishop Timothy, nĩ mũrata wakwa mũno, Reverend Timothy kũrĩa Kawa West. Anjĩrire hapana, rĩu twĩraga anake, tondũ rĩu no nginya a fight, you have what is yours, tondũ waga kũ fight you receive what is not yours. Wa kwĩgwatĩra possession yendaga kũgiginyana, yendaga kũrũa mbara. Ta rĩu nona mahoya matukũ kanitha, tũratongoria ibada kuma thaa 5 nginya thaa 8. Thaa 8 njoe mahoya ma gũtongoria warfare, nyamũre ahunjia anana maume nja na ngari magĩitaga maguta itũra rĩa Gĩtengera. And that's how we take the possession in the land of Kitengera. Nĩ ahunjia aingĩ wambi ũrĩa wakuire kanitha Gĩtengera akĩhinga, na rwa mĩa Mũigai wa Njoroge na Heze Ndung'u mokaga makĩngeithagia magathiĩ kũu kesha. Tondũ kwĩ mahinya maugaga ndũkegwatĩra, nĩgetha wĩgwatĩre tĩri ũcio rĩ, it is by force, by power. That's why the Bible says, the book of Leviticus chapter 18:26, mũrore tĩri ũcio ndũkae kũmũtahĩka ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yanyu. So kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩ gĩaku, you must know and understand this, it is all about kũgiginyana, na arĩa magiginyanaga magĩgwatagĩra kĩa hinya. He andũ akinyaga ũkauga ndatha kwa ngoma na ndatha thĩ nyũmũ na ndatha iria-inĩ, ĩrekererie kĩrĩa gĩ gĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ũrenda kũhikania na mũtumia waku no mairĩnji aratuanga. Bwana apokee sifa sana. Yani wagĩrĩire wagĩrĩire kũhikania wĩna mĩaka 22 na wĩna mĩaka 40 thaa ici, na thutha wa kũhoya thaa ici nĩguo ũrathiĩ kũhoya nĩgetha mũtumia waku arekererio. He mũndũ ũranjũririe atĩrĩ, pastor, mũndũ no aume kũndũ athiĩ ahike kũngĩ angĩkorwo ahikĩte kwene? Ĩ tondũ Vashti rĩ, kĩhiko kĩu kĩarĩ kĩa Esther. Bwana apewe sifa sana. Amen. Na no nginya Esta mangĩanyitirwo mateka moke nginya bũrũri wa Ahasuerusu, Moridekai akĩmwĩra, na nĩkĩo wonire Esta he kĩndũ atekire. Naona mwageithio nĩ karathinga. Bwana apokee sifa. Esta we ndehakire maguta, ndarĩire irio icio ciothe, augire I know ya kwamba kwĩgwatĩra, it's about neurology. Ona ithuĩ Mr. Mene nĩtwĩtie kĩrĩa gĩ gitũ. Hakinya nĩ hau. Ona nĩ nengerwo No kĩrĩa gĩ imagine gĩakwa. Mr. Maina no ũtũre wendagi mĩgũnda gũkũ na Ngai he mũgũnda akũigĩire Nairobi thĩinĩ ũtũre ũrũmbũyagia andũ. Kũu Moi Avenue. Yeah. Na tondũ ndũremenya rĩ, he kĩndũ twaugire, tũraugire kwa baruthi Monday hĩndĩ tũrarĩ Monday, arĩa maratũthikĩrĩirie. Kũrĩ andũ twaranaga nao, ũmenye mũndũ wetagwo wetagwo Hana. Hana endaga mwana nake mũrũme aramwĩra ndĩna wendo mũingĩ mũno. He handũ hakĩraga wendo, ti wendo ũrenda. Hana ti wendo endaga, Hana endaga kĩrathimo. Mwarĩ wa ithe witũ, ti Java ũrenda gũtwarwo, ti Pizza Inn na harĩa ũndwaraga KFC. KFC, ti nyama cia ngũkũ Ũrenda ndĩrenda, mũthuri. Ndĩrenda mũthuri mũtũrĩre-inĩ wakwa. Koguo nĩ kwĩra nĩ wĩra Ngai atĩrĩrĩ, harĩa gwakinya niĩ ndikwenda gũtuĩka mũndũ ũyũ twĩnake nĩ erikana. Ndikwenda andũ a kũngũrĩra kahũa tu. Aca. Ndĩrenda mũthuri. Mũndũ arakũgũrĩra o kahũa ũteng'erie thakame, na thakame yateng'era he kĩndũ ĩtagia. Bwana apokee sifa sana. Amen. We ũrabatara mũthuri. Hana arĩrĩra mũthuri rĩngĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, ndĩ bata niĩ ũranyona haha, I'm more than a 10 sons. Hana akĩmwĩra, we ndũramenya kĩrĩa ndĩrabatara, you are not understanding what I'm requesting. Biblia yugaga Hana akiuga ciaigana nĩ ciaiga. Ciaigana. Akĩra Elikana ikara kando, akĩra mũhunjia wao ikara kando, akĩra Penina ndigũcugurĩka na irumi ciaku. Now it is my time to take my possession and I'm here to challenge you. Ndoka gũgwĩkĩra ruo rwa Ngai, na ruo rũrũ noruo tũgũkorwo naruo kesha ya ũtukũ wa ũmũthĩ, atĩ tũkorwo na ruo rwa Ngai rwa kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩ gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. No nginya twĩgwatĩre, ona niĩ no nginya ndĩgwatĩre tĩri wa Malindi rĩrĩa angĩ mwaheire kanitha. Bwana apewe sifa sana. Amen. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Ngũgĩtũra na mũnyite wega, ndiauga nĩ ũru, no ya andũ augaga atĩrĩrĩ, harĩa twakinya, Esa akiuga, Hana akiuga, I'm tired of this. Biblia augaga o mwaka o mwaka barothi he andũ atũraga mũgatũra na mĩcamaina o mwaka Malindi. Ĩhĩ, rĩu mwĩre atĩrĩrĩ, harĩa gwakinya rĩ, I need my possession now. Bwana apewe sifa sana. Ũkauga I need a possession, ũkendia mĩgũnda, ũkauga nĩ ndenderia andũ mĩgũnda mĩingĩ na nĩ ndateithia andũ mĩgũnda. Now because ya kwamba nĩ ndateithia andũ Malindi, I need my land in the town center. I love Reverend Wamuyu, nĩ ũmũĩ. Hĩndĩ ĩyo atanoya horo ĩrĩa kũrĩa taũni, andũ maugire nĩ agũrũka. Hĩndĩ ĩyo ndungata ĩyo ya Ngai yeraga andũ marute iratũ makinyange itũra rĩa Nairobi na nĩ makwĩgwatĩra building ĩyo. It is not by power, it is not by mighty, but through the revelation, through the Holy Spirit of God. Na haha nĩho ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ me haha me Gulf na matiagĩrĩire gũkorwo me Gulf. Ndakwĩra. They supposed to be in Kenya mena mĩgũnda yao. Kũrĩ andũ me Gulf magĩrĩire gũkorwo kũndũ gwĩtagwo Australia. Yeah, they supposed to be in Australia. Kwĩ mwana ũrarigia cukuru, nĩ oria kana karĩa tũrahoire gwitũ kanitha-inĩ kuma hĩndĩ ĩyo tũrakahoire, na nitakuonyesha hapa, mwana ũcio aranyitaga D C na twamũhoera tigo biology aranyitire tu A minus, ici ingĩ ciothe irarĩ nginya mamu wao aretwo cukuru araheo kĩheo, but the power ti mamu wao aramũthomithirie mũciĩ, nĩ harĩa mwana ũcio na mamu wao marakinyire mũico marauga, no, we must recover our identity, we must recover whatever belong to us thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ andũ arehire gũkũ thĩ. Aa, kwĩna igai rĩaku, na ũngĩthoma kiugo thĩinĩ wa Exodus chapter 11 from verse 12, ona ni ndakĩreka gũtwarana na inyuĩ. Bwana apokee sifa sana. Rĩrĩ rĩngĩ ũre haha. Haleluya. Bwana apokee sifa sana. Nginya wĩgwatĩre kĩrĩa gĩ gĩaku. Nginya ndĩgwatĩre kĩrĩa gĩ gĩakwa Ai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya maratwara makari maya manene gũkũ bara rĩ, na amwe nĩ ithĩramu rĩ, akĩrĩ kũmenya mamenyete kwĩgwatĩra. Ndũkanatuĩre mũndũ tondũ nĩ wa ndini, tondũ ndini nĩcio irehete ũbuthi kũrĩ andũ na ũrimũ wa kĩroho. Bwana apokee sifa sana. Harĩa hakinyĩte nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra. Biblia yatwĩra arĩa megwatagĩra megwatagĩra kĩa hinya. Baruthi, hĩndĩ ũkanyona Amerika, ndũkanauge atĩ he mũndũ ũrandwarire, nĩ hasira cia kwĩgwatĩra. Nĩguo. Kaba nĩ mũndũ kwaria gĩthũngũ ndĩ Amerika. No menye nĩ ndakinya Amerika. Kaĩ arĩa me Amerika metaga Ngai baba tũkamwĩta guka. Yeah. Ti kuga andũ arĩa ta rĩu kuga ta family Uhuru Kenyatta rĩ, the former president of Republic of Kenya, ta rĩu ũngĩthiĩ na harĩa araheanire bara ya kwa mũgũnda wao, nĩ kuga metaga Ngai baba, ithuĩ tũkamwĩta uncle. Aca. Ithuothe tũmwĩtaga baba. So ithuothe twĩ na igai thĩinĩ wa Kristo. Kĩrĩa tũtoĩ nĩ principle cia kwamũkĩra igai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. He kiugo ugire na ndeciria mũno handũ tuma kũ dedicate tũhoire handũ wabici-inĩ ũguo gũkũ Malindi. Na wera mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩrĩ, mũndũ ndahoyagĩrwo moko matheri. Wamwĩra ũguo amba gũconoka eyunanga ũguo auga werĩ auga ndoĩ mũroneka ta mũgũkĩte kũbora ona mũkĩhoyagĩra wabici. Ona niĩ ndioĩ. Ndeciragia gũthiĩ kũhoerwo rĩ, nĩ ũhoere ũcio thĩ ũhoere thĩ. No nĩ kũrĩ kwĩnyitithania na grace, nĩ kũrĩ principle. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ barothi, nĩ ũrĩ kana getagwo the 16 president of Republic of Kenya. Ũngĩgatiga nyũmba kena mĩaka ĩrĩ, ũgatige nyũmba kena bando twendi cia ngano, bando 30 cia mũtu wa ngima, ngasi mĩtũngi 20, cukari ngũnia 5 na mirioni 5 nyũmba, ũcoke ũka wĩikare Malindi gũkũ mwena wa Nyambura, ũnine mĩaka ĩrĩ, nĩ ũgakora mwana ũcio? Ona ti mĩaka ĩrĩ, wiki 2 nĩ ũgakora mwana ũcio? Aca. Tondũ mwana ũcio ndarĩ na formula ya kũruga kĩ? Irio icio. Nĩgetha atũre muoyo na ahote kũhotana ona ena indo icio rĩ, no nginya ũmenye. Na ndoka kwarĩria na ndinoka nĩ tondũ wa mũgũnda ũyũ. Kũrĩ andũ me America, kũrĩ andũ me Sweden, kũrĩ andũ me Australia, kũrĩ andũ me Asia, kũrĩ andũ me Baghdad, kũrĩ andũ me kũu guothe, no marauga maige mbeca bengi. Bwana apokee sifa sana. Amen. Ta njĩra mũndũ endaga kũgũra mũgũnda wa Kisanju na akĩrwo nĩ 1.2, akiuga ndĩrenda kũnina mĩaka 5 thũkũme thingagũre mũgũnda ũrĩkũ. Thaa ici mbeca nĩ mbeca cigana? 4 million. 4.5 million. 4.5 million. Angĩkorwo ahotete gũ save 3 million, nĩ wagũra mũgũnda kana ndũnagũra? Hey. Ndũnagũra. Ndũnagũra. Tondũ nĩ waremirwo kũmenya. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, mũkorwo mũhana ciana cia Isakaru. They know how to divine the time and the season. Nĩ ndirikana ũkĩa Na yahĩtũka. Na yahĩtũka, you labor. Yahĩtũka ũguo. Barothi ũkĩambia gũciũti movie rĩ, wauga nĩ ũrenda kũruta movie international. People never understood what you are saying. Even the Kenyans. Andũ amwe makiuga ndũngĩhota gũkinyĩra Hollywood na Nollywood ya Nigeria. Arĩa angĩ ndũngĩhota ũhoro wa Kabuga, etagwo Kabuga, wa Tanzania. But the vision was in you. But you understood the time and the season. Nderire andũ a gwitũ kanitha-inĩ, kĩrĩa wagĩrĩire kũmenya nĩ the time and the season. Tondũ mũirĩtu nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo rose, ĩtagwo rose stage. Nona rose, flower stage. Flower stage rĩ, ũcogothagwo nginya nĩ ihĩĩ. Rũgagĩra nginya mĩrũri. Sister. Sister, na nĩ kĩhĩĩ. Sister, we. Ũraigua? Hĩndĩ ĩyo ũngĩaga gũkũrana mahinda, ihinda nĩ rĩũkaga. Wĩtĩaga, ũgetĩa, ũgetĩa. Ihinda rĩkehera. Ihinda rĩkehera. Rĩu nginya nĩwe Ambagia ũkoraga. gũtwĩra hi. Rĩu thaa ici rĩ. Twarie. Uga hi, no twarie. Hi Barothi, mambo. Finally rĩ. Siku nyingi. No ũkorirwo nĩ ahĩndĩ arĩa makwĩraga nitumie. Rĩu rĩ. Bwana pesa sasa. Pastor. Yeah. Nona rĩu ũhoro ũcio wa kwĩgwatĩra. Harĩ ũndũ ũmwe nyonaga ũtohinyagĩrĩria andũ. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmi. Tondũ maugaga atĩrĩrĩ, na ngwĩciria nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atenda gwĩka ũndũ. Atĩ, hiyo haikuwa yangu. That's total Aya, lies. hiyo haikuwa yangu. Ona magekĩra thimũ agĩkũyũ ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ, matarĩ makwa rĩ, mahĩtũka mũndũ agĩka atĩa? Agĩtua irũtũ. Wanyita? Atĩ hiyo haikuwa yangu. Ona tũgĩthoma rĩ, he andũ moigaga ngirabu nĩ njore. Ngirabu nĩ Ndĩrathire njore. ũkĩrutanĩria na ũrĩa Ngai oigĩte nĩguo ũguo gwatuĩka. Rĩu ũrĩa barothi nĩ hĩndĩ amenyaga gĩthomo nĩ thuruarĩ. Akona mũthuri magaikara rĩ, magatigana mũthuri, mũthuri auga atĩrĩ, ũcio ndarĩ wakwa. Angĩkorwo Ngai ndaramwendaga, nĩ ahĩtũkirie Wĩna ũguo. mamũkĩendana nake harĩ Ngai? Kana wonire rongonoti, ũkĩrora hips, ũkĩrora tũkere, ona kũrĩ andũ mahikirio ti tondũ mendagwo, nĩ ũiru. Mũndũrũme ũcio akĩigua ũiru akĩmenya ũyũ ndarekereirie nĩ ekũhikio nĩ mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, ma ndakwĩra. No ti we endaga kũhikia. Arĩkia gũkũhe kana ka mbere, wendo ũgĩthira. Akĩambia gũkũria waumire nakũ. Na nĩho ngwĩraga ikia ndua ĩtagwo ndũ? Ndwano. Thermometer. Thermometer. Yeah, ũmenye mũndũ ũcio arakwendera hips kana ũthiũ kana kĩ, tondũ kĩu akwendagĩra kĩngĩthira, ma nĩ arĩkani nawe. Karĩ igana nĩcio cionirwo na me haha na no maithori. No maithori na kĩeha. Atĩ ũroria mũndũrũme rĩu ũnyendeire kĩ? Yeah, Haha nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, he kĩũria Mr. Maina oria kĩega mũno. Mũini wa rwĩmbo mũrata witũ nawe wetagwo Njenga wa cũcũ rĩ, augire atĩrĩ, passion ĩrĩa Nĩ andũ ihinda rĩrĩ na kuga sambano kana kuga no tene no maandĩko maroiga thĩinĩ wa Galatia 6:7 Ngai ndanyũrũragio. Ngai ũrĩa ugaga menye gũkũrana mahinda. Biblia yuga ĩnganagia thĩinĩ wa Jeremia. Yugaga cũcũ wa njoka na thũngũrũrũ nĩ ciũĩ kwĩhũga gwatuka. Itiendaga gũtukĩrĩrwo. Nĩ ciũĩ gũkũrana mahinda. Nayo Biblia ĩkauga the children of Issachar, they know how to divine the time and the season. Elewa wakati. Na nĩkĩo kũranindĩka giginyana hĩndĩ ĩno wĩ in a flower, ĩtagwo flower, flower stage. Hĩndĩ ĩyo ũrarirũka ta ihũa. Hĩndĩ ĩyo wĩna ũhoti. Hĩndĩ ĩyo wĩna kamweke. Ũtuma na mũtumia na ndinamũmenya nginya rĩtwa ĩ, ũrĩa watwĩra atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ magi he kama ũndũ augire atĩrĩ, anjirie atĩ agĩũka gũkũ rĩ, maragũraga ploti anga ĩka mbeca cigana ũũ. Na bara ĩno rĩ ndĩarĩ njake. Korwo nĩ arĩ auga kiugo kĩega hĩndĩ ũmwe twarũgama nake rami-inĩ. Na nĩ augire kiugo kĩrĩkũ? Atĩ korwo ndarĩ hakiri. Ndanauga korwo ndarĩ mũgĩ. Augire atĩrĩ, korwo ndarĩ hakiri. Ingĩendirie nginya ngari ndarĩ nayo, ngũre mũgũnda onokorwo nĩ ĩka cigana? Ĩka 5. Ndakire ndamũria wamini atĩa? Anjia nona mũgũnda ũyũ wothe ũhandĩtwo mbembe, no ũyũ ũhandĩtwo aciĩtire njũgũ irĩkũ? Mbaazi. Nĩ mbaazi? Anjia mũndũ ũyũ arahandire, aratuire mbaazi wona acitete ũguo rĩ, atuire ngũnia 36. Ngũnia 36 ciatũmĩrwo haha rĩ, iramũheire mũgũnda ũyũ agũrire 10 times. Ndamũria, what do you mean about that? Gũkombora, sorry, ti kũgũra, gũkombora 10 times. Ndam anjĩra atĩrĩrĩ, andũ aya gĩkũyũ kĩrĩa gĩothe gĩokire gũkũ rĩ, gĩokire gĩgĩkũrana mahinda. Na heho ndakwĩra, kwĩgwatĩra gũtiendaga ithako. Taking possession. Na nĩkĩo wonaga ngoma ndetĩkagĩria andũ mararekesha, ngoma ndetĩkagĩria andũ megwatĩre. Endaga kũmonia there is still time. Twerwo ĩtagwo low stage. Low stage. Yeah. Low, that low stage. Hĩndĩ ĩyo ĩragwo I can't breathe without you. Hĩndĩ ĩyo kwĩraga you are my backroom. Ĩtagwo backroom. Na irio nĩ iremire. Na gakũhũrĩra nginya mbica nĩ mokona nĩ ciarema Nĩ ciarema. No rĩu nginya thimũ kũrio hana atĩa? Nginya nĩwe ũmũragia atĩrĩ, kaĩ ngũhĩtĩirie na kĩ? Ũtaranjarĩria na thimũ please. Ndũhĩtĩtie. Nĩkĩ kĩũru? Hautaki tuonge. He handũ nyuma nĩ gũkũhũrĩra. Kana kĩandĩkania borithi cihana gũtirĩ. Kana nĩ ngari ndĩratwarithia. Ndĩ barabara. Na no ndakwĩra mũndũ wa Ngai, kũigua Ngai akĩwani ciana cia Isiraeli akĩmwĩra the land that I'm giving unto you is possessed, imekuwa possession na watu wengine wame, imekuwa possessed. Now you must deal with these people thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ngwenda arĩa magũthikĩrĩria kesha ya ũtukũ wa ũmũthĩ mathikĩrĩrie ngĩtongoria one hour of a warfare because we must. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũtunya mũndũ karau kana kũhota mũndũ karau, menya ũrĩa ũkũmuoha moko ũcoke ũmũtunye matharaita nĩgetha wĩgwatĩre kĩrĩa gĩ gĩaku. Na kwĩgwatĩra kwendaga mahoya. Number one, ili uweze ku take the possession you must become a prayer warrior. Ti mahoya ma, by the way, you must become a prayer warrior. Number two, you must make a decision. Decision nĩ kuga atĩrĩrĩ, many people make a long decision. Tua matua. Ũtue matua hau hau. Okorwo nĩ kũhikania, wacha waongea usiku watafanya nini? Watarara. Nĩ ũtue matua uge rĩrĩ nĩrĩo ihinda, ndikũmenya ũrĩa andũ makuga, ndikwenda, nĩ ndatua itua. But many people make a long decision. When na ũkarora andũ aingĩ in a situation na harĩa marĩ, they make a long decision. So after prayer na mahoya magũteithagia to make a decision. Number three, you take action. Because you cannot take action without making a decision. So after prayer, wĩre Ngai ndĩrenda kwĩgwatĩra mũgũnda Malindi, ndĩrenda kwĩgwatĩra mũgũnda After Miami. gũtua matua, ũkinyũkie ikinya. Ũkinyũkie ikinya rĩu. Na ikinya Ngai oririe Musa atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ wĩ nakĩo? Ngai ndarenda ũmũiguithie atĩ ndĩrenda kũrĩhwo mũico wa mweri. Ngai ngĩhingũra kanitha wa Gĩtengera ngiuma kanitha wa Kingdom Seekers Gĩthũrai. Nĩ ni ndambĩrĩirie kanitha wa Kingdom Seekers Gĩthũrai. Ngai anjĩra njũke Gĩtengera ndakinyire na ciringi 140, 130 shillings. Tũkĩgirio kũingĩria indo nyũmba nĩ mũtumia ũrĩa watũkomborithĩirie wa Kiambu. No matĩrĩ cianjĩrire nyingĩri nyũmba. Na hĩndĩ ĩyo menye ndĩ na ũ? Ndĩ na my brother, ndĩ na Paul. Paul ndamuoire mena my brother me twana tũnini. Ĩndĩ marerete. Makinya hau rĩ, ngima yaigagĩrĩrwo metha-inĩ, ngona ta rĩu koria Aran Aaron. Tondũ Aaron anjĩrire nĩ tũgũthiĩ nake. Korwo ndiatuire matua, ndarorire mbeca. Atĩ warĩ na Ingĩahikania kĩ? 130. And I say this before God. Andirikania rĩrĩ, Yeah. ĩ he mũini wa rwĩmbo ainire atĩrĩrĩ, kĩu wĩnakĩo nĩkĩo Ngai ekũhũthĩra gĩgũkinyie kĩrathimo-inĩ gĩaku. Gĩgũkinyie kĩrathimo-inĩ. Na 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 nainaga rwĩmbo nĩgetha auge tiga nĩ ngita ĩrĩa Daudi ahũraga. Ngita ĩyo tondũ aroria nĩkĩ enakĩo. Ngita ĩyo arĩ nayo nĩyo yahũthĩkire kũigata ngoma cia Saũlũ. Musa orio orio atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩnakĩo guoko? Augire atĩa? Augire no mũkwanjũ. No kũmũgwanjũ. No mũkwanjũ. Ngũrĩithagia mbũri na njondo. Nyarora kĩrĩa kĩ mbere yake na ũrĩa arerwo onake akagĩa na Daudi. Ona ti Daudi. Guoya. Tondũ ũmenye Ngai ambĩte kũmũtwara kwa Farao mĩaka mĩrongo igana. Akĩũraga Mũhibirania mũ Egypt. Akĩũrĩra kwa Jothero. Rĩu arerwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, coka kũu woraganire ũgakũre andũ akwa. Na menya eciragia Ngai akũmũhe hinya wa kũraga no kuga kuba akagwa. Ngai amũririe what do you have? Akiuga nĩ mũkwanjũ, akĩmwĩra ũiga hau thĩ. And God will use that. Na nĩho ndakwĩra step number one to take your possession. No rĩu rĩ, Sarĩ rĩ, aroria sasa kama tunataka husband we approach them of what? Kĩũria kĩega mũno. Rĩu tuĩ nĩ ũrenda mũndũ ũthiĩ ũmũ approach. Atĩrĩrĩ, kiuga nĩ no ũhote gũcokia kĩu. Ah, kĩgĩcokio nĩ ndungata. Yes, Wow. Reke ambe acokie. Nĩguo nĩ gĩcokio nĩ ndungata maitho. Kĩu nĩ ndĩrenda gũcokia. Ithe tu ũrenda mũndũ. Ithe tu ũrenda husband. Na tũrauga atĩrĩrĩ, you take possession nĩguo. Ũcoke yani wandĩkire yarĩ woe ikinya nĩguo. Angĩkorwo nĩ wona nĩ agũkenia rĩ, ndũkĩoe ikinya rĩa kũmũ approach. Ĩ tondũ wa rĩrĩ, githĩ tu ũrenda. We nĩwe ũrenda, ti mũndũ ũngĩ ũrenda, we nĩwe ũrenda. Wakĩaga gũkinya ikinya rĩ, egũkũmenya nakĩ? Nĩ no ũmũ approach akorwo nake nĩguo Ndĩraregana nawe. Mũndũrũme nĩ agakorwo ũguo akwĩra nĩwe wanjũririe. Nĩwe Rũthiĩ kĩndũ akwendaga. kĩmwe ngũkwĩra. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, ambai mũthikĩrĩrie. Biblia yugaga maũndũ mothe tuonaga gũkũ thĩ rĩ, nĩ kĩruru kĩa maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Nĩ kĩruru Kĩa maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Mũhunjia ũmwe mũrata witũ nawe rĩ, agĩtongoria andũ mahoya kanitha-inĩ. Atongoria andũ mahoya kanitha-inĩ tondũ mũndũrũme no ate focus. No aiywo nĩ mandathi na gũkũ bara. Bwana apokee sifa sana. Amen. Men walk by sight. Na nĩho Mr. Maina anjĩrire andũ a ground mareragwo atĩrĩrĩ, no rĩu nĩaumire ground. Mũndũ nĩ atũnganaga na ciũra, nĩ ciũra. Ũmumunyaga ciũra nyingĩ. Hallelujah. No anyita. Ũtũngane na wa kamũiria ũtuĩte matua tondũ wa mbere ndwacugurĩkĩire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na ũmenye ndũnacokeria ũyũ. No njũkĩte gũcokia. Maũndũ mangĩ rĩ, wagĩrĩire kuohorithia mũthuri thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ũkauga Ngai, he apostle na ndingĩenda kũmũgweta tondũ is a great man of this nation. But nĩ aheanĩte testimony yake na nĩ aheanĩte testimony ĩyo. Augire atĩrĩrĩ, ndendaga kũhikani, ta ũrĩa ndauga niĩ ndiendaga kũhikani. By the way, mimi nilikuwa nimekata kauli sitaki kuoa in my life. Na ti tondũ wa ũndũ mũru. Na ti kĩĩ. No ndauga ingĩona mũndũ ũhana mami witũ no hiki. Bwana apewe sifa sana. Amen. Ũguo nĩguo ndaugaga tene. Itoĩ maandĩko. Bwana apokee sifa sana. Wamamenya. Ndarĩ mũhonoku. Nĩ kwĩgwatĩra kĩa hinya. Hau nĩ hega we. Hau nĩ hega. Bwana apokee Rĩu sifa rĩ. sana. Tuge atĩrĩrĩ, no ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, apostle ũcio ugaga atĩrĩrĩ, he's a great man of God in this world. Akiuga we rĩ, augĩte ndakahikanie. Mũtumia wake na nĩ reverend nginya thaa ici rĩ, and the anointed man of God. Aonetio nĩ Ngai 2 years. Ũyũ no ũgatuĩka mũthuri waku. But he prayed, hĩndĩ okire kũmũria mwĩrie niĩ ndonetio 2 years. No ndingĩokire gũkũ approach, but I know the power of prayer have controlled you. Na nĩho twauga hinya Aiko no kĩgwatĩa kĩa hinya. marahoya. Aya gwitũ rĩ matiendaga mahoya, mendaga njaba. No ti aya ndauga arĩa marĩ ndege ya Malaysia. Ah, nĩ inyuĩ Mendaga rĩrĩ, mahĩngĩcwo nĩ inyuĩ mũrerwo. Mendaga njaba, makenda KFC, makenda Malindi. Na gũtirĩ mũndũ ũcithũire nĩ wega ũkagweta Ĩ ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũcithũire, no ũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe kwĩna kĩndũ gĩtagwo original blessing, Ũmenye there is a orĩ- counterfeit blessing. Orĩ magũragĩrwo indo iria o makĩgũrĩra cimaturaga. Nĩwanyita? But also I think even as you pray, be approachable. Some of you are not approachable. Namia baruthi reke. Ngai arakũrehera mũndũ ũkamũ arĩ o kũu ũkamwĩra aca coka. Ona ti ũguo, niĩ he kĩndũ kĩmwe njũĩ. Men walk by sight, and the level that we are, arũme thaa ici matiranda ũthaka, mararora kĩndũ gĩtagwo vision. Bwana apokee sifa No sana. pastor, vision iyo rĩ, mũtikanĩtira mũndũ ũtangĩkĩamba kũmĩmenya. Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, you need to meet with someone you understand. No mwĩke interview, mũrie rĩrĩ, Yeah, wĩciragia atĩ nĩkĩ ihinda rĩa wĩkaga? gũcora thĩ rĩ na kara nĩ rĩathirire. Hamwe nĩ twanjĩrie atĩrĩrĩ, atĩ niĩ no hikio nĩ mũndũ ũrũme ũtarĩ kĩndũ tondũ no ndĩmũthikĩrĩrie ideas ciake, koguo no korwo ndarĩ na kĩndũ nyone mũndũ ũyũ ena kĩoneki. No ta njĩra atĩrĩ barũthi, mwanake wa mĩaka 23 rĩ, na mũirĩtu wa mĩaka 22 rĩ, wona ta magĩikara thĩ macore vision irĩkũ? Tondũ menya haha hakinya nĩ wendo rĩ, nĩwona wendo? Wendo ndũĩ nginya vision icio nĩ ndũraria ũhoro wacio, tondũ rĩrĩ, mwanake wa kuma na thukuru rĩ, kana mũirĩtu wa kuma na thukuru rĩ, ũngĩthiĩ ũmũthikĩrĩrie vision ciake rĩ, vision ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe, nĩ ngatonga. No ũngĩmũria njĩra Ndĩrenda ngembia tũikare no wega. Njĩra ya gũtonga rĩ, ũngĩmũria ndamĩũĩ. Niĩ harĩ niĩ rĩ, nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, nĩwona wona mũndũ okaga kũũria, we wĩte kamũcemanio, ũria Ngai kana nĩwe, macio mangĩ rĩ, reke marũmĩrĩre, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ ta Ngai. Na wendo nĩguo wĩturagĩra gacĩra. By the way, wendo nĩ gacĩra wĩturagĩra na ndũngĩũforce ona ũkorwo wĩna mbeca No na tareke ndũrĩ. Tareke rĩu njoke he mũhunjia kidogo. Nĩwona hau agweta ha mahoya. Mr. Maina, he ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie. Niĩ ndĩ mũira wa andũ erĩ manacemania, Ngai akamacemanithia marĩ erĩ. Ũyũ akonio kĩroto-inĩ, nake ũyũ agakonfamĩrwo. Na ti rita rĩmwe atĩ ũrĩa ũngĩrota na mũndũ na rita rĩmwe, atĩ ũkoiga, "Ĩ, ndĩronio nĩ Maina." Ĩ, tondũ nĩwe ndĩronio kĩroto-inĩ ũcio nĩwe, nĩwe ngũhoera. Aca, nĩ ũkonio nĩ Maina na ũgacoka ũgakira, ũkonio rĩngĩ. Na ndũkamwĩre ona wonio, weterere onawe ũkonfamĩrwo kana nĩwe. Tondũ Ngai ũcio ũrakwarĩria nowe ũgũkĩnjarĩria. Nĩ harĩ part ĩyo, Mr. Maina. Ngũkwĩra kanitha wa Nyodia na ngũruta a little story na twarĩ kesha. Ngarĩ ũrera. Twarĩ thĩinĩ wa kesha, nona reverend Edward mũrata ũrĩa witũ nawe, nĩwe watongoragia kesha ĩyo, agĩtongoria kĩgoco harĩa Ndũndũri. Brother yacereirwo mũno nĩ kũhikania kanitha-inĩ rĩ, na mwarĩ wa ithe witũ wacereirwo mũno kũhikania kanitha-inĩ, na nĩ andũ aya metagĩrĩra Ngai. Kĩgoco gĩa nshika biũ rĩ, mokire makĩgeithania na matiramenya hĩndĩ ĩyo nĩ andũ maihũrĩrĩirwo marauga hey, makĩgeithania high five, makĩhĩmbanĩria, ũyũ akĩgwa na kũrĩa na ũrĩa ũngĩ na matimenye maikara ũguo rĩ. After rĩu nĩ ndugu, no menya ndugu ici a Pastor Ngaruiya ciguoya wa andũ aya. Bwana apokee sifa sana. Ĩũke kĩra ndungata atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda gũhoera kũhonoka nĩkĩ ndiramenya kĩũndũ kĩrĩa ndĩraigua igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa. Nake mwarĩ wa ithe witũ agĩũka akiuga, ndiramenya ũrĩa niĩ ndĩraigua, ndĩrenda ũhoerwo kũhonoka tondũ niĩ kuma tume kesha ĩno ndaigua ngĩciria ũhoro wa mwanake ũrĩkũ. Akĩrwo nĩ ũyũ ũrĩa mwekire haha kesha. Akiuga ndiũĩ ndũĩ tũkĩina hĩndĩ ĩyo kĩgoco kĩanyitanire nĩ mwathire mũkĩhĩmbanĩria ũguo mũkĩgwa kũu. There is something known as a divine connection. Kĩrĩa andũ maregaga kwĩtĩkia atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩgiragĩrĩria andũ kũhika na kwaga kũhikania ti ũthaka na ti ũcong'i na ti kũhĩnja kana gũtunguha. Nĩ kũrĩ mahinya maya Ngai arera ciana cia Isiraeli, akamera nĩ kũrĩ Amorite, nĩ harĩa tũtarĩ na time na nĩ ngũka tondũ Monday nĩ tũkaria ũhoro wa tũgũtako wiki cigana, wiki 7 tũgĩtakaga tũkĩataka every Monday tũgĩaragĩria one spirit nginya twarĩrie seven spirit. Ũngĩrora spirit ya kĩndũ gĩtagwo Malachi spirit na kĩndũ gĩtagwo Midianite spirit, ĩno ndĩkũgiragia kũrĩma na gwĩka na kwĩpondwa na kĩ, ĩgiragia magetha, na nĩ twamĩarĩtie hĩndĩ ĩngĩ gwaku studio. Rĩu no nginya ũmenye nĩ kũrĩ mahinya. Nĩkĩo twaririe atĩrĩrĩ, kũgiginya na kwĩgwatĩra rĩ, kwĩgwatagĩrwo gĩa kĩ? Kĩa hinya. Kĩa hinya, hatirĩ gũthaitha. Nĩ ũkire uge atĩrĩrĩ, aa miaka yangu inapita. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa twaririe haha ũhoro wa Beura, Beura twamĩaririe nĩ ũndũ wa kĩ? Mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa ndungata ĩno ya Ngai? Ah, ti gũkũ tũraragia. Twarĩ nawe handũ hangĩ. Kwarĩ Saturday. Nĩ Saturday? Ehe. Monday. Nĩ Monday. Twaugire atĩrĩrĩ, Caleb akĩona Joshua nĩ aramũcerithĩria. Akĩra Joshua, give me my mountain. Nĩguo erire Joshua. Oh, ĩĩ, nĩ Give me, tũrarĩ na haha kwanza Ah, nawe. oh, ĩĩ, ndakũrigaya. Waririkana? Ĩĩ, give me my Give mountain. me my mountain. Tondũ no ũtwarane na mũndũ na mũndũ we nĩ gũgũcerithĩria tondũ nĩ aingĩrire hatima yake. Na nĩho ndaugire atĩrĩrĩ, no ũnyitanĩre na mwanake tondũ mwanake we nĩ agĩire twana kana mwanake ena andũ aingĩ akomaga nao kehũthĩra kiugo kĩu na ũndekere agũgũtũria akũrĩaga njonjo ũkaga tu akwĩra rĩu na mĩa okorwo nĩwenda tũkĩhikanie niĩ andũ nyarata twahikanie tene nĩ tũgwe haha ũrĩrĩ Rara ũmũthĩ. rara ũmũthĩ ũkarara Rara akari nĩ gũkorwo wĩ desperate. nĩ ũndũ wa desperation na nĩ tondũ nĩ ũrenda kũhika na nĩ ũraremwo nĩ formula and strategy ũgetĩkĩra mwarĩkia agakwĩra nĩ tũgũkĩaria maũndũ macio mangĩ ũgathiĩ wiki mĩeri ĩrĩ nake wa njũgũ rĩ akaingĩra kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ wĩre Ngai harĩa twakinya Ngai he ũndũ ũmwe ndĩrenda, I need my possession right now thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩrĩa gĩteithagia mũndũ tauga it is a power of prayer, ti mahoya, it is a power of prayer, tondũ kĩrĩa kĩateithirie nginya mũndũ ũgwĩtwo Esther kwĩgwatĩra mũndũ ũgwĩtwo Ahasuerusu nĩ mahoya. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, makĩrwo nĩ Moridekai mamawe, onokorwo wĩ ngombo, onokorwo ndũĩkaine mũciĩ ũyũ, onokorwo wĩ ũkũhana kwĩna airĩtu athaka Susa, we nĩ ũĩ formula ĩrĩa tũhũthagĩra. Akinya kũrĩa kĩrega kũrĩa irio cia mũthamaki na kwĩhaka maguta macio mehakagwo, akĩmenya kumbe kĩhiko ti ũthaka ũcio twĩciragia, it is the inner beauty, na inner beauty ĩrehagwo nĩ power of prayer. After power prayer, decision making. You make a decision. Nĩ ndĩrenda kũgĩa mũgũnda, nĩ ndĩrenda kũhika, nĩ ndĩrenda kũgacĩra, nĩ ndĩrenda gũikara mũtũrĩre mwega, nĩ ndĩrenda gũthiĩ America, nĩ ndĩrenda gũthiĩ Asia, nĩ ndĩrenda gũthiĩ Norway, nĩ ndĩrenda gũthiĩ China. Maina, Mr. Maina agĩũka gũkũ rĩ, it is a decision making. After prayer, he make a decision. Ũcoka agĩ take action. From there he take an action, tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ gũkũ rĩ, na ũmenye mũgũnda ũyũ ndonetio na ndimwĩre, ndĩramuonirie ibuku juzi, si nikuonyesha twĩ mũcemanio handũ hangĩ, na ndandĩkire ndĩ kĩroto-inĩ, ngĩandĩka atĩ hanarĩ ũkũrũga mĩgũnda ĩtatũ ũkinye harĩa mũgũnda ũcio wĩ rami-inĩ, na ũndũ ũcio ngĩũkĩrĩra nĩ mĩeri igana, Mĩeri kĩndũ kadhaa we. Mĩeri kadhaa. Ũndũ ũcio nĩ ndonetio nĩ Ngai wa haha, na tuoka tũkĩheo the prophetic word, Beura Garden, Highway Garden, tondũ ũndũ ũcio warĩ ihinda rĩa Ngai. From there, after decision making, you take an action. Go take an action ti kuga atĩ wĩna mbeca cia gwĩka ũhiki, aca. Ti kuga wĩna mbeca cia kũgũra mũgũnda, aca. Ti kuga wĩna godfather, na okorwo kwĩ godmother nĩ gũkĩrĩ, ndikĩũĩ kana nĩ gũkoragwo. Rĩu nĩ wambi kuga America no nginya ũhe njĩra. Twĩna mũirĩtu wa gwitũ kanitha ũrathiĩ US, na arathire kĩmera gĩkĩ kũrahingĩtwo US, tondũ she made a decision and we prophesied unto her. Wow, atĩ na ndagĩka 4. Mwathani akumio. Bundi wa mĩtambo nĩ arakinya waya. Njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũrabatarania is all about taking an action. Wa take an action, wamenya process nĩ yakinya. Ũndũ wa kana kĩrĩa wagĩrĩire kũingĩra thĩinĩ wakĩo, it is the wages of warfare. Useme ya kwamba nimechukua hatua, now I'll fight for this and I must take my possession in the name of Jesus Christ. Amen. Na ndarĩkia. Pray, make a decision, take action. Ũguo nĩguo ndaigua. Ũhoe, ũtue matua na ũcoke woe ikinya. Bas. Nĩ wegwatĩra. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndĩrenda kũrekereria ũtugi wa Ngai, tũcoke tũtũngane kesha ya ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Toe. Gatũrũme ka ũthingu, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mena ciũria, ũkamaririkana rĩ, ũkamacerera rĩ Ngai? Ciana cia Isiraeli igĩgũtetie Ngai, igĩkũria Ngai, nĩ nginya rĩ ũkamacerera? Nĩ nginya rĩ ũgoka kũmarora? Nawe ũkĩmacokeria thĩinĩ wa Isaia na thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 6, ũkiuga ihinda rĩao rĩa kũririkanwo nĩ wamaririkanire, na ihinda rĩa gũcererwo kwao nĩ wamacereire. Kĩrĩa marigirwo nĩ gũkũrana mahinda, kĩrĩa marigirwo nĩ kũmenya formula. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ndagũthaitha nĩ tondũ wa andũ aya aku, ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana ici ciaku. Nĩ tondũ Ngai ndwamarehire thĩ ĩno na mahĩtia. Angĩ merĩraga ũtukũ na mũthenya makĩũria nĩ nginya rĩ mekegwatĩra bũrũri wa Amerika, nĩ nginya rĩ makegwatĩra Britain, nĩ nginya rĩ makegwatĩra Jehova Asia, nĩ nginya rĩ makegwatĩra matũũra. Ũmũthĩ Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndarekereria ũtugi waku, nĩ ndarekereria tha ciaku, nĩ tondũ kĩrĩa kĩrabatarana nĩ hinya wa mahoya, na nĩguo ndarekereria ndagĩka ĩno ũingĩre thĩinĩ wayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Omazekarabaganda hana agĩtũra nyũrũragio nĩ mũirue Penina Jehova, nake mũndũ ũgwĩtwo mũthuri wake amũnengeraga kĩrĩa gĩtarĩ kĩrathimo gĩake, nake pasa wao atũrage amũnyũrũragia. Hana akiuga ciaigana nĩ ciaigana. It is my time to make a decision, and it is my time to take an action. Na Biblia yuga hĩndĩ atuire matua na akĩoya ikinya hĩndĩ ĩyo ũtukũ ũcio nĩguo agĩire ihu rĩa mwana wake. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũndũ ũmwe tũĩ, Samueli nĩ araciarĩka igũrũ rĩa andũ aya, na gũciara Samueli ti ũhoro wa Jehova wa ithako, nĩ ũhoro wa kũgiginyana. Ndarekereria grace ya kwamũkĩra kĩa hinya, ya kwĩgwatĩra kĩa hinya, ya kwĩyoera kĩa hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe manyitĩte ũtonga witũ, arĩa manyitĩte mbeca citũ, arĩa manyitĩte ihiko citũ, arĩa manyitĩte mĩgũnda itũ, mamĩrekererie rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatha ngombo ciothe irekererio nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaia 61, nĩ ihinda rĩa ngombo ciothe kũrekererio nĩgetha megwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda kũhoera arĩa othe makũgũra mũgũnda ũyũ, reke megwatĩre kwa hinya na ũgoci wa rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku. Mateithie gũtua matua, nĩ tondũ gũtua matua nĩ kũrĩ umithio na nĩ kũrĩ anja na nĩ kũrĩ kĩrĩgĩrĩro. Ndarekereria ũtugi waku, acio mararĩra ũnyamarũre ngoro ciao no magirie maithori, ũmateithie gũtua matua, nĩ tondũ the four lepers rĩrĩa matuire matua nĩguo megwatĩire ũtonga wa Suriata. Na rĩu Jehova Ngai, ona angĩkorwo maronekana mahana the four lepers, the decision ambayo ilifanywa na the four lepers, they take the possession. We give you glory, we give our praise in Jesus name. Father, do we pray and believe. Amen. Amen and amen. Wow. Ũguo nĩguo nĩ wega kũmenya Nĩguo. formula. Na he ingĩ ũkiraga ũguo, he mũndũ ũranjũrĩtie mũthenya wa ira kana mũndũ no arute sacrifice ĩmwarĩria. By the way, ũguo nĩguo sacrifice ĩminaga. Nĩ ta wĩ igoti-inĩ ũgatuĩrwo cira. Watuĩrwo cira, njanji akwĩraga atĩrĩrĩ, Ũrekererio na bũndi. Kĩoho kĩa mĩaka 10 kana bond ya mirioni 1. Decision is yours. Kana cash bill. Kana cash bill. Kana kuohorwo kĩoho nĩ mirioni 1 kana kĩoho kĩa mĩaka igana ũna. So decision is yours. When you make a decision, either ũtũre na kĩoho or you give an offering or a sacrifice that will speak on behalf of your life. Nĩguo. In Jesus name. Na ndĩreciria andũ a Ngai nĩ magĩte na knowledge ĩyo, tondũ nyonete andũ aingĩ mũno nginya makĩnjũria ciũria. Na ngona ona andũ magĩũka kanitha-inĩ, mũndũ agoka na sacrifice ya gũtetera ciana. Ta rĩu rĩngĩ mũndũ e nja wa bũrũri, mwanake wake amũtigire gũkũ no njohi anyuaga. Akaruta sacrifice akĩrutĩra mũriũ kana mwarĩ wake wĩ gũkũ, tondũ ona atũmĩrwo mbeca itimũteithagia. Itimũteithagia. Rĩu koguo andũ nĩ mathiĩte makĩũhĩgaga na makĩgĩa na knowledge, tondũ ndĩciragia maita maingĩ hau gatene andũ maragaga gwĩka maũndũ maya nĩ kwaga that knowledge. Andũ maga kiugo, maga gũtaũkwo nĩ kiugo rĩ. And then ngwĩciria kaũndũ kau gaka misuse mũno na andũ makaga gũthomithio, koguo makaga kuona bata wa ũndũ ũcio. Makaga revelation, na arĩa mambiri kũmetia sacrifice rĩ, matiamonirie umuhimu kana the context, ũritũ wa kiugo na ũrĩa hana. Rĩu mũndũ akona tarĩ Nona matiamuonirie nĩ yake. Nona sacrifice ĩno ndonirio nĩ yake, onirio kũruta, no nderirwo nĩ yake. Nderirwo the meaning ya ũndũ ũyũ. So it is good to offer a sacrifice to stand. Na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima. Amen. Amen. Good. Rĩu twĩ gũkũ, tũkũhunjagĩria gũkũ mwena wa Beura. Kĩrĩa gĩtũmaga tũke na mũhunjia maita maingĩ nĩ tondũ kwĩ mũndũ ũngĩenda kũanointirwo kĩa gĩake, na mũno makĩria tondũ show ĩno yũkaga Friday ĩno twĩkaga na pastor. Maita maingĩ rĩu tondũ twĩ gũkũ na Mr Maina tũchuzaga oke ahunjĩrie Malindi, handũ ha gwĩka tũcoke tumagare na Mr Maina nĩ ũndũ wa time ĩyo ya rũcinĩ, tũkona tũke tũhunjĩrie gũkũ o rĩmwe, tũcoke ithuĩ tũrute biacara citũ na Mr Maina. No tũgakĩenda akue maguta nĩgetha mũndũ angĩbatara kũanointirwo rĩ, muonie maguta macio. Maguta me haha. Mũhunjia ha? E haha. Na tondũ nĩ njũĩ amwe anyu nĩ maraigithirie wiki ĩyo. Mr Maina, ndiũĩ kana nĩ ũngĩatũhutĩria na ũkĩhutagia kũrĩ andũ ndĩrona bado magĩtia. Hwaĩ wa ira ũroigire citigarĩte mburoti 4 ici ihutĩtie bara haha. Ciratigarĩte 5. Irarĩ ithano na ũmwe wa andũ akwa aragũra ithatũ. Ĩĩ. Ngwĩciria ona ndigwĩciria hena mburoti ĩtigarĩte ici cia bara-inĩ rĩ. Microphone. Oh, sorry. Ĩĩ. Tondũ ũyũ aranjĩra etagwo Mso, ngwĩciria nĩ ũkũmuonete nĩ ekũgwetete harĩa na nĩ oka inbox. Anjĩra, "I want to Beura plot 2." Okay. Mburoti igĩrĩ. Ati ulisema front zimebaki nne, give me two please, pass my regards to Pastor Gary and Mr. Maina, you are amazing people. Etagwo Mso. Na nĩ mũigithia wa kũrĩa maya. Ah, Mso arenda mburoti igĩrĩ. Mburoti ekuoya namba 10 na 54. 10 na 54. Yes. Okay. Ndĩmũikĩrie mabu thaa ici. Twĩ mwena wa Malindi, Beura Highway Gardens. Project ĩhutĩtie bara ya rami. Yes. Beura rĩ, twamĩheire rĩtwa mũthenya wa Friday hĩndĩ ĩrĩa tuokĩte haha tũgĩũka kũ anoint mũgũnda ũyũ, harĩ kĩhunjio kĩahunjirio nĩ Pastor Ngaruiya na nĩkĩo gĩatũmire twĩte kũndũ gũkũ Beura. Na Pastor ndiũĩ kana no ũmere Beura ĩminĩte atĩa? Beura twaugire nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai, harĩa Ngai eheragĩria andũ ake gĩconoko, na ũgetwo from there, ũgetwo mũrathime, mwende, mũhikio, mũhiki. Bas. Nĩguo Biblia yugĩte. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia chapter 62, nĩyo yarĩtie thutha wa Isiraeli kũgera nduma-inĩ nene na ũritũ-inĩ mũriku na gĩconoko na maithori-inĩ maingĩ na gwĩtwo marĩtwa maritũ ma gĩconoko. Biblia yugaga Ngai akiuga nĩ ngamũhe rĩtwa rĩerũ riumĩte kanua-inĩ gakwa, na kuma ũmũthĩ ndũgwĩta gũcoka gwĩtwo kĩmene kana gĩconoko kana ruo kana maithori, ũgũcoka gwĩtwo Beura. Na nĩkĩo twaugire from there ya kwamba kĩambĩrĩria kĩa Ngai, na nĩ tũĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene na mahotanĩre, na Ngai eke ũndũ wa tha na ũtugi wa mũtharaba. Good. Koguo nawe ũragũra haha ũmenye ũragũra Beura na ũragũra kĩambĩrĩria kĩerũ, kĩambĩrĩria gĩa kwambania na Ngai, na twamĩtire Beura Highway Gardens. Beura ĩhutĩtie highway, highway haha. Highway ĩno kuma Malindi gũka haha nĩ ndagĩka 30, na mĩgũnda ĩno nĩ ya 50 by 100 in size, na tũrendia ciringi 200,000 kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ. Koguo tũrendia 200,000 cash, ũrĩhe in 2 months, ndũgakĩrie 2 months actually. Ĩretwo Beura Highway Gardens. Na the beauty part ya mũgũnda ũyũ nĩ tondũ rĩtwa rĩrĩ kĩheo tũtiamenyaga rĩtwa rĩrĩa tũgwĩta mũgũnda ũyũ, na tũgĩtĩkĩria pastor ambĩrĩrie kũhunjia o tũgĩciragia tũgwĩta mũgũnda ũyũ atĩa, na rĩrĩa ahunjagia agĩkĩhunjia kĩhunjio kĩa Beura, na rĩrĩa oigire nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai, na ithuĩ tũkiuga ona gũkũ rĩ gũtiĩtagwo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Koguo tũkĩiguithanĩria mũtungatĩri haha twĩte kũndũ gũkũ kĩambĩrĩria kĩa Ngai, na tũgĩgwĩta Beura Highway Gardens. Koguo gũkũ tũrakwenderia kwa ihinda rĩrĩ Mr. Maina, ndiũĩ kana no ũmĩre ithiĩte mburoti ta cigana ũguo. Mburoti ici rĩ, ci ciothe cirarĩ 92, na ngwĩciria mburoti over 30 nĩ cithiĩte kuma na twĩrĩgĩte gũkũ last week on Friday. Yani for the last one week, mburoti 30 nĩ ciathiĩ. Koguo rĩ, tũngĩkĩingĩra wiki ĩno tuge atĩ 30 nĩ igũthiĩ next week rĩ, kana kwambĩrĩria thaa ici gũthiĩ nginya Friday rĩ, tũke Friday tũrĩkĩrĩrie icio ingĩ 30 rĩ, kũndũ gũkũ nĩ gwathira. Ndeciria atĩrĩ barũthi, arĩa twarĩ nao hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, ngwĩciria nĩ monire ũkĩmakinyĩra makinya harĩa. Ona ũmũthĩ no ũkũmakinyĩra. Ĩĩ. Nĩ ũkũmakinyĩra. Tondũ twamera ĩretwo Beura Highway Gardens rĩ, mũndũ ahota gwĩciria ĩrĩ kilomita 1 kuma ramu-inĩ. Kana mita 500 kuma ramu-inĩ. Ĩno tũramera nĩ first row. Kuma ramu-inĩ hatirĩ mũgũnda ũngĩ. Ĩno nĩyo project ĩrĩa ĩhutĩtie. Na nĩkĩo maraigua tũkĩgeithio. Yes, nĩkĩo mũraigua tũikarĩte gũkũ kũigua pipi. Nĩ ngari cia atarii ciratũhetũka haha, na cia andũ megũka magĩtũgeithia ũguo. Tondũ twĩ ramu-inĩ biũ. Ameru kamera ĩrorete na gũkũ matiramenya ramu ĩmwe ĩna ha. Kuma haha tũikarĩte, gũthiĩ ramu-inĩ, harĩa ramu ĩrĩ rĩ, kana haha mũico wa barabara rĩ, haha nĩ kĩndũ mita cigana, kĩndũ mita cigana, haha nĩ kĩndũ mita kĩndũ inyanya. Mita inyanya. Mita inyanya, 8 meters. Haha ũguo. Ũkona waingĩra road reserve, na ĩno nĩ rami. Koguo twĩ rami-inĩ biũ. Nĩ tũkũmonia, nĩ ũkũmatarĩra makinya, nĩgetha mũndũ amenyage tũraria ũhoro wa kĩ. Na maũndũ mamwe ma marĩa twambĩrĩirie mangĩka na mũgũnda ũhutĩtie rami nĩ maingĩ mũno. Tondũ mũgũnda ũhutĩtie rami ũngĩenda no wake thibitarĩ, no wake betũrũ, no wake nyũmba ya gũikara, no wake mũkawa, no wake buildings cia flats. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩra mũgũnda ũhutĩtie rami. No wake kanitha. Na no wake kanitha, nĩyo ngwendaga kũrigĩrĩria nayo. Koguo rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na advantage ya mũgũnda ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, ũraihu waguo ti na thutha, ũraihu waguo nĩ along the road. Ĩĩ, kuma kĩanda nginya rũgongo rĩ, mwena ũrĩa ũhutĩtie rami nĩguo mũnene, ĩ mwena ũraihu waguo nĩguo mũnene, tondũ kuma rami-inĩ rĩ, mburoti no ithatũ peke yake. Kuma ĩrĩa ĩhutĩtie rami, ũkũrũga ĩmwe, ĩyo ĩngĩ rĩ, ũkorwo nĩ wakinya mũico wa project ĩrĩkũ? Ĩyo. Koguo nĩ kuga atĩrĩ, andũ othe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rami igũrũ, andũ othe marĩ rami igũrũ. Twanetha mũgũnda ũhutĩtie rami matukũ maingĩ na tũkawaga. No ũyũ tondũ ũyũ ũyũ waroteirwo nĩ Pastor Ngaruiya. Na akĩona kĩoneki kĩa mũgũnda ũyũ na ndanjĩrire. Anjĩrire ndoka kũmwĩra he mũgũnda ndĩronire ũhutĩtie rami, akĩnjĩra ũka nguonie handũ andĩkire diary-inĩ. Ona niĩ ngĩmaka twĩkora mũcemanio-inĩ. Koguo ngwĩciria ũyũ nĩ mũgũnda wake nĩ mũrathĩre. Yes. Na rĩu andũ no marathiĩ na mbere gũkĩgũra na nĩ wega. Good. Mũndũ ũkwenda mũgũnda haha, tuokire gũkũ ciĩ mburoti 92, so far mburoti 30 nĩ ithiĩte, na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ andũ aingĩ ona ndiũĩ nĩkĩ kĩrona kĩratũma nyone andũ aingĩ makĩrĩha cash. Ndikanone thĩ ũguo. Ndĩronire ũguo. Ĩĩ. Na amwe ao moete mburoti ithathatũ, he mũndũ oire mburoti ithathatũ e wike, ũngĩ akoya mburoti inya e wike, no igua ta rĩu ũyũ mũco arenda mburoti igĩrĩ e wike, ũcio wa hwaĩ aroire ithatũ e wike, kwanja rĩrĩa araiguire iria itigarĩte cihutĩtie highway, aroire ithatũ e wike na ararĩha immediately. So tũgacokia ngatho mũno makĩria, ti kuga nĩ ithuĩ agĩrĩru mũno kana nĩ ithuĩ tũrendia kũndũ kũrĩa kwega mũno, ona gũtuĩka guo kaĩ no kwega ĩ, ĩno highway haha, ĩno, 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 ti o kũu, ĩno haha. Ĩno. Ĩĩ. Ĩno ĩno. Yes. Ĩno. Nĩ koguo rĩ, no wega ndĩmuonie tondũ rĩrĩ, Ĩĩ. nĩ wega mũndũ eyonere. Na nĩ matarĩrio kĩrĩa gĩatũmire twĩte kũndũ gũkũ Mbeura, na tũraria ũhoro wa kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Ona tondũ ĩhĩ, ona ngwenda rĩrĩ mũhunjia, ingĩ prefer mũhunjia tũmũtũme arĩ we. Rĩu niĩ nĩ nguonekana ta ndĩra Oh. Reke tũhũthĩre mũhunjia nĩgetha rĩrĩ, mũhunjia nĩ mekũmwĩtĩkia. Na mburoti ici no iria twamoririe atĩrĩrĩ, tũhei thogora. Akiuga 1.2, milioni ĩmwe, manana. Ĩĩ. Bas. Ĩyo nĩ road reserve. Reserve ya bara ĩkinyĩte hau. Koguo barabara yambĩtie kuma hau. Ĩĩ. Ta kinya rami-inĩ. Ta kinya Haya, rami-inĩ. thiĩ rami-inĩ. Ĩĩ. Nĩgetha mũndũ ũragũra amenye agoka kũrũgama highway one mũgũnda wake acoke athiĩ. Ĩĩ. Bas. Woya nginya mũthĩgi. Very good. Rĩu koguo rĩ, mũndũ onete ũguo rĩ, ũhoro ũcio nĩ mwega. Koguo twakwĩra kĩndũ kĩ rami-inĩ, tũtira kũhĩngĩca, nĩ wega rĩmwe twendaga kuonania. Haya, mũndũ ũngĩenda kũ anoint mũgũnda wake, ngwĩciria nĩ ekuga thaa ici, tondũ tũkĩrĩ gũkũ, nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa gwĩkĩka. Koguo mũndũ ũngĩenda kũ anoint mũgũnda wake, ngwĩciria no a inbox Pastor Ngaruiya kũhĩtũkĩra namba yake ya thimũ 07 10 180 200, 07 10 180 200. Mũndũ ũngĩenda kũ anointirwo mũgũnda wake no aranĩrie na Pastor Ngaruiya, kũrĩ arĩa maragũra thaa ici na arĩa mekũgũra ona kiumia gĩũkĩte, ona to ũguo tu, ona arĩa magũrĩte kuma rĩrĩa twarĩ haha. Mũndũ ũngĩenda kũ anointirwo kĩea gĩake augĩre haha thaa ici kũhetũkĩra 0710 180 200. Na ũnjĩre still ũngĩaga kũnyita pastor. Mũndũ ũngĩenda mabu thaa ici, toguo tũikĩria mũndũ gwĩtwo Mso mena Jacqueline already me mabu handũ, na ũrĩa mũndũ gwĩtwo Mso nĩ aiganĩra na cia icio wamũhe 10 and 54 aiganĩra okay. Okay. Plot 10 and 54 ngũci nĩ gũcihold hau nĩgetha itikagĩthiĩ. Na andũ a Ngai ndĩmere atĩrĩrĩ, rĩu reke njanjamũke wega rĩu. Yes. Ndĩmere Beura Highway Gardens. Twanendia mĩgũnda. Twanaumagara. Tũgathiĩ kĩanda tũgacoka tũkambata rũgongo. Nĩguo. No ũyũ nĩ ĩno nĩyo project itũ ya mbere. Ĩrĩa ĩhutĩtie, ĩrĩa ĩngĩ ĩrakuhĩrĩirie mũno rĩ, ĩrarĩ 100 meters. Queen's Garden yarĩ 100 meters kuma highway-inĩ. No ĩno ndĩrĩ nginya mita 50. Ĩno ĩhutĩtie rami ka. Mũndũ wothe ũkũgwetera project ĩno rĩ, Nĩguo. Nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Yes. Ĩĩ. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Na twerwo nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Na nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Kĩambĩrĩria kĩerũ, kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Nĩ tondũ rĩrĩ, gũthirũka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gwetha mburoti ĩhutĩtie rami, it's not a joke. Ũyũ ti mũthako kaba tũkwĩre ma, ti mũthako. Na angĩkorwo he mũndũ haha wanagũra mũgũnda ũhutĩtie rami, haha, oe guoko na igũrũ, auge niĩ ndagũrire mũgũnda ũhutĩtie rami, na mbei ĩrĩa endeirio nayo. Mburoti cia barũthi rĩ, nĩ ũririkanaga maugire mirioni na 200, makiuga 800, nginya ngĩgũkunya kunya ngĩkwĩra atĩrĩ, "Ĩ, nĩ twendie 600." Ũkĩnjĩra ĩĩ, tũtikwendia mbei ĩyo, ũgĩũka nginya 200, ũndũ ũrĩa nginya andũ matecirĩtie by the way nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũciragia mburoti ĩhutĩtie rami no yendio ngiri 200, maiguirwo nao makĩmaka. Na tũticenjetie mbei ĩyo. Nĩguo. Ona maguta mathiĩ igũrũ. Ĩĩ ona maguta mongerera tũtinongerera mburoti. Ĩĩ, ũmenye Na tigiti twĩna kĩhoto gĩa kuongerera tondũ tondũ menya atĩrĩ, ona tondũ tigiti wa ngari nĩ muongerere. Ithuĩ nĩ nginya ndege nĩ ta nyongerere mbei. Yeah, sure. Ĩĩ, no ithuĩ tũtirĩ mbeca tuongereire. Tondũ kĩĩranĩro gitũ na inyuĩ nĩ atĩ tuoka nĩ 200 gũtirĩ mbeca tũrongerera. Mbeca icio no hote ithuĩ ndindi ĩkauma na no tũkarehe mũndũ gũkũ mũgũnda ũyũ Mbeura eyonere. Nĩguo. Yes. Rĩu koguo no wega tũgĩkwĩre nĩ ciringi 200,000. Nĩ tũrakũhe mweke wa kũ hold kĩea gĩkĩ na ciringi 50,000. Nĩ tũrakũhe mweke wa kũ hold na ciringi 50,000. Wona warĩkia gwĩka ũguo icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Mũgũnda ũyũ tũtirendia na installment, koguo mũndũ ndakaigua ndoiga atĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 2 rĩngĩ ecirie atĩ tũrendia na installment. Mũgũnda ũyũ tũrendia cash, no tũkaheana mĩeri 2 mũndũ akorwo arĩkia kũrĩha. Na twĩkaga ũguo maita maingĩ nĩ ũndũ wa gũgĩthaitĩra arĩa makĩkoragwo na mũrigo mũritũ wa gũtũma mbeca. He mũndũ wahĩtũkĩrirwo nĩ kũgũra nda ya pwani, he mũndũ ũtũire wendete kũgũra Malindi nĩ agire handũ angĩgũra, he mũndũ ũtũire ethete andũ ehokeku mangĩmũhe title deed, twĩ haha. Mũgũnda ũyũ witũ na thogora ũcio twakũhe nĩ inclusive of cost transfer ya title kana title transfer, nĩ inclusive ya mũthenya ũrĩa tũkarehe andũ investors day, kĩrĩa makarĩa na kĩrĩa makanyua, na andũ acio magakĩrĩhwo free of charge. Koguo thogora ũcio wa 200,000 ũrũgamĩrĩire maũndũ macio mothe, na no wega ngũririkanie hĩndĩ ĩyo kũigithia na ithuĩ ndũkaneyũrie kĩũria kĩa kana nĩ marutaga title, already nĩ tũ-prove-ĩte na nĩ tũmahete. In fact ona ĩrĩa twendetie tondũ ndĩkĩrĩ kũraihu mũno ĩtagwo nda ya pwani, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na title deed yake as we No anga ũrĩa ũtagĩrĩte yake. No anga ũrĩa ũtagĩrĩte yake. No title icio cioimire, na mũthenya ũcio twarehe marehire investors day, mũndũ ainũkaga na title deed yake. Yes. Good. Koguo namba ya thimũ nĩ 0798 008 008 kana 0720, ĩyo nĩ ya barũthi by the way. Yakwa nĩ 0720 203 721. Ũgatwĩtia tũgagũtũmĩra map onawe wĩgwatĩre Mbeura. Kĩambĩrĩria kĩerũ, kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Na twerwo nĩ mũhunjia, ũkũmeraga atĩa? Nĩ gwĩka atĩa? Kuoya ikinya. Ĩĩ, twerwo atĩrĩrĩ, ũhoe, Ũhoe, ũtue itua, ũtue itua, ũcoke woe ikinya. Na reke ngwĩre, nĩ he ndaimono yaragĩria andũ ĩkamera atĩrĩrĩ, iyo haikuwa yangu. Ĩtũragia mũndũ na thĩna. Ndakwĩra. Nĩ ĩtũragia mũndũ na thĩna. Ĩgakuga atĩ haikuwa yangu. Tondũ njũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩaku? Acio maugaga atĩrĩrĩ, ai, ai, iyo irica haikuwa yangu. Yako ni gani? Yako ni gani? Tondũ warĩ niĩ njũĩ Na ile atĩrĩrĩ. siku yako itakupita. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, hakuna yako. Nĩ ũgiginyane wĩgwatĩre. Nĩma? Tondũ rĩrĩ, ũngiuga kĩndũ gĩothe kuga atĩrĩrĩ, iyo haikuwa yangu, haikuwa yangu, haikuwa yangu. Ũgakĩgĩa nakĩ? Haha nĩ ona nĩ acio maugaga atĩ, nona acio maugaga atĩ maĩ matarĩ maku magwatoka ũgĩtua irũtũ. Niĩ ndĩmeraga maĩ macio makiuma gĩthima-inĩ rĩ, matikoragwo me ma mũndũ. No makinya harĩ we wagĩa bata wamo rĩ, nĩ kũhingĩrĩria ũhingagĩrĩria. Nĩguo, nĩguo. Ũgatahia ũgaitĩrĩria nyeni kana ũgathiĩ ũkanyua. Tondũ wĩna kũhingĩrĩria ũhingagĩrĩria wĩna bata namo. Tondũ wĩna bata namo. Koguo mũcamo wa kuga atĩ haikua yangu, iyo ũmenye ũcio kĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩa rĩrĩ, gĩa kwaga gũthiĩ na mbere. Kuga atĩ haikua yangu, gũtirĩ kĩndũ gĩaku, haha nĩ kũhingĩrĩria, kũgiginyana na kwĩgwatĩra. Yes. Angĩ haha megwatĩire kĩa hinya na matioĩ nĩ makaigithia na matioĩ nĩ makagĩa na mũgũnda Kenya, mangĩaria haha no moige megwatĩire kĩa hinya. Niĩ na barũthi ũrĩa ũngenetie nĩ atĩrĩrĩ, twanarĩria ngoro cia andũ. Mũndũ ũtarĩ nginya na mwĩhoko no agĩe nginya mburoti. Kana ona mũndũ augĩte ndakagĩa. Agacenjia mind. Kana ona mũndũ wonaga biũ kũringana na situation ĩrĩa ĩhana ndangĩhota. Akauga kũringana na ũguo ndĩraiguire, nĩ ndĩratuire itua ngũigithia mbeca icio ndĩraugire deposit ĩyo. Ici ingĩ Ngai nĩekũmenya, nĩ njũĩ nĩekũhe. Mweri ũgĩthira mũndũ akwa nĩ ndirĩ thirĩ ndĩrarĩkirie. Nĩ tondũ wa kĩ? Ona Ngai nĩetagĩra twĩke ikinya rĩa gũtua matua. Aingĩre mĩtũrĩre-inĩ itũ acenjie, tondũ ũngĩikara oro ũguo, ngũcio nake akamba gũkwĩrorera oro ũguo nginya ũrĩa ũgagĩtua matua marĩkũ. Rĩu koguo ndĩrenda gũka inbox thaa ici nĩgetha ngũikĩrie mabu. Oya gaburoti ke barabara-inĩ, gaburoti ke highway-inĩ, ke ndagĩka 30 kuma Malindi town, na kahutĩtie highway. Ona no wega ũkega na gokera mũni ndĩ gaburoti ke Malindi na kahutĩtie highway. Kana na mũkĩaria rĩ, nĩkĩ itarakĩgwo kwĩna manegene, ũkamwĩra nĩ ngari irahatũka barabara-inĩ. Ĩĩ, atĩ barabara-inĩ, ĩĩ nĩ buroti ĩkoragwo ĩhutĩtie rami haha, nĩkĩo tũtaraiguithania. Mũndũ ũgwĩtwo Mr. Robert Kimani, yes, akoragwo kũrĩa China. Ti China? Ĩĩ, Mr. Robert Kimani akoragwo kũrĩa China. Nginya China matũiguaga? Ĩĩ, rĩu nĩwaigua kĩretwo Kimani. Rĩu gĩkuũ nĩ gĩathire handũ hothe. Ĩĩ, rĩu bwana Kimani rĩ, twĩ Malindi, ndagĩka 30 kuma Malindi town, twĩ barabara-inĩ ya Saragate bypass, na ngwĩciria Kimani no wone matatũ ĩyo, tondũ twĩ highway-inĩ na twĩna nduthi ĩ hau. Ĩĩ, nĩ wamĩona. Good. Na niĩ ndĩ haha. Ĩĩ, na Maina ndakĩrĩ haha. Rĩu ithuĩ tũgũkiuga atĩrĩrĩ, twĩ highway-inĩ, na nĩkĩo wona matatũ ĩyo. Na mũgũnda nĩguo tũraria ũhoro wa ciringi 200,000 peke yake, just 200K. Tũgakwenderia cash ũrĩhe na mĩeri 2 peke yake, na no ũkĩambe hold na ciringi 50,000 nĩgetha citigagĩthire wĩroreire. Ti mburoti nyingĩ, nĩ mburoti 92. Na already so far as we speak, gũtuĩka ĩyo nĩ statement ĩmwe, already so far na as we speak. Ũrauga atĩa? He mũndũ areka kaũndũ ko ngũthomaga haha, na athuri tũmenyete gwĩka ũndũ ũmwe ihinda kahinda kamwe. Ndaria gĩthũngũ kĩhanaine, ndoiga already so far na as we speak. Ũmĩo nĩ statement ĩyo? Ah, hau hatirĩ kĩndũ. Ũrĩkũ? Ũ Kĩmani? Kĩmani we ndĩracokeria. Nĩkĩo ndoiga already so far as we speak. Ĩĩ, monagia nginya ngari cia tua ciahĩtũka ũguo magacionaga. Ĩĩ, na producer ũikare wĩ chonjo. Ĩĩ, ũikare wĩ chonjo. Rĩu rĩ, Yes. Bwana Kĩmani ngwĩciria nĩ anyita ũhoro ũcio, atĩ mburoti ici nĩ 92, so far 30 nĩ ithiĩte. Over 30. Actually nĩ over 30, ti Nĩ over 30. 30, Over yes. 30 nĩ ithiĩte kuma rĩrĩa twarĩ haha mũthenya wa Friday. Na ũigua no cirambukwo twĩ haha. So nĩ igana renda igĩrĩ. Na of course ndĩrakĩona kũrĩ andũ angĩ tũtatũmĩire mabu tondũ no tũkiuma mĩhang'o-inĩ, koguo kũrĩ metirie mabu ũtukũ rĩrĩa tũrakĩrĩ haha na Reverend Kefas. Kũrĩ tũrahotire gũtũmĩra, angĩ tũtirĩ tũratũmĩra. Na ĩkorwo ndigũtũmĩire mabu, please ndũkangue na ũru. Rĩmwe na rĩmwe nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ na thimũ cigana? Iria nĩ igĩrĩ na ĩno nĩ ĩmwe, ithatũ. Ithatũ. No Ngai no mwĩhokeku. Koguo no ngũgũtũmĩra ndoima haha nĩgetha at least ngĩtigĩrĩre nĩ wagĩa. Kĩrehe kamwe gahutĩtie barabara ũthi no ngũtũma na Western Union, niĩ sitaki mambo mingi. That's okay, no problem. Onokorwo nĩ mwahingithĩirie MoneyGram, Ngai no mwĩhokeku, yahingirwo. Ĩĩ, no mũndũ ũmwe tu atũmire ĩkĩhingwo. Ĩĩ, no Ngai no mwega nĩ makahingũra Western Union, matirĩ marahinga. No hĩndĩ marandicĩire, nĩ mandicĩire maita maigana ũna. Rĩu Ngai nĩ mwĩhokeku. Koguo Rose Hassan, ũka inbox thaa ici. Ũka inbox yakwa kana ya Mr. Maina, reke ngũhe namba cierĩ. No ũhũthĩre namba o yothe. Yakwa nĩ 0798 008 008, na ya Mr. Maina nĩ 0720 203 721. No no ũngĩ ũrenda mabu no ũingĩre haha, tiguo? Ĩĩ, no ingĩre. Mũndũ ũrenda mabu no ũingĩre haha uge nĩgetha tũgũikĩrie. Koguo ĩkorwo nĩ ũrenda mabu, twĩre kana nĩ ũrenda mabu. Mr. Robert Kimani, akorwo nĩ ũkwenda mabu, twĩrĩre o haha. Mũndũ ũngĩ ũrenda mabu still no atwĩrĩre o haha, na nĩgetha tũmũtũme kũrĩa kwa inbox, na nĩgetha onake agĩre kanyamũ. Na mũgũnda ũyũ wĩkĩte atĩrĩrĩ, ũkomeire bara ũguo. Nona bara ũrĩa ĩkoragwo ĩthiĩte ũguo, ndũingĩrĩte na thĩinĩ ũguo atĩ biũ, ũkomeire haha highway-inĩ. Koguo hena row ya mbere, row ya kerĩ na row ya gatatũ, tiguo? Hena mũtumia ũngĩ uga arenda mburoti igĩrĩ haha. Ĩĩ. Haya. Reke ndĩmũikĩrie mabu. Priscilla Msoo rĩ, onake iga arenda mabu. Ĩĩ, koguo Priscilla Msoo, ũka inbox ya namba ici ngũgũikĩria haha. Ũka inbox ya namba ici ndagũikĩria hau, 0798008008. Ah, na mũtumia wauga kĩrĩa rĩ, oh, tarĩkia namba ngwĩre mũtumia wauga mburoti igĩrĩ nũ. Okay. Haya, 0798008008 kana 0720 203 721. Ũka inbox thaa ici nĩgetha Priscilla Msoo ngũikĩria mabu ũhote gũcagũra, na ũmenye tũragũikĩria map updated. Updated. Mabu ĩno rĩ, mburoti yothe ũkuona ĩmakĩtwo. Whichever color ũmenye nĩ thiũ. Ũmenye nĩ thiũ. Tondũ kũrĩ tũmakaga ũguo nĩ ũndũ kũrĩ ũrĩhĩte cash na kũrĩ ũrĩhĩte na installment. Yes. Nĩkĩo ũkuona rĩngĩ kara tofauti koguo ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Eh, atuachana mimi sijui mambo ya inbox, mimi ni mzee sana baruthi. Kai. Haya nĩ ũgũkĩhũrĩra. Ĩĩ Ĩĩ. sawa. Mũndũ ũgwĩtwo Rose Hassen twarĩkia haha rĩ, wona nĩ twaima live please hũrĩra. Rĩmwe nĩ ma understandaga. Ĩĩ. Koguo Rose Hassen ũhũrĩre thimũ nĩgetha twaranĩrie. Eh, nimeuliza mtarudi lini Diani Pwani zile sijui shamba yangu iko wapi. Nĩguo ũcio nĩ mũndũ ũtaratwara pwani? Eh. Atigĩrĩirwo kũ? Nguroria mũikari watigĩrĩirwo. Nguroria mũikari, ebu ebu we uningie, we nitafute. Aya, tũcaria Ĩĩ. Mr. Maina. Yes. Nĩgetha ũhoro ũcio. Haiya, we nĩ twaririkanio na Wamũyũ rain back. Na Wamũyũ nĩ consistent ndariganagĩrwo. Ehe. Wamũyũ wandirikania atĩrĩrĩ. Ndamenya ũrĩa akũririkania. Ĩĩ. He madamu woigire nĩ ekũgũra kĩea kĩheo mũgũnda wa Pastor Ngaruiya. Kũrĩa Miami Na Gardens. nĩ ngwenda Pastor Ngaruiya oke haha Ĩĩ. tondũ tũkĩhũrĩra Wamũyũ tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkũmũnyita ũmũthĩ rĩ. Pastor arĩrie Wamũyũ kiugo. Ĩĩ. Tondũ ti andũ aingĩ wanaigua atĩ mũndũ aruta wĩra wa nyũmba na agacoka gũtuĩka atĩ nĩ ekwĩrutĩra kũheana. Na ndĩrona mathaa mathiĩte. Pastor, ũka tu nĩ ũndũ wa mathaa Ĩĩ. maitũ. Ndĩreciria tũngĩkĩria haha ndagĩka ingĩ ithano nĩ twatigwo nĩ ndege. Ha, mũtumia ũcio wauga ndĩmũhe mburoti igĩrĩ rĩ, Ĩĩ. etagwo Elizabeth. Arĩ Elizabeth. kũrĩa arĩ kũrĩa diaspora Ĩĩ. na nĩ mũtumia ũrĩa watũgũrĩire kabũri. Oh. Wamũririkana? Wow, Nĩ mũtumia aikarĩte tũmatukũ we. Ndaririkana. Ĩĩ, anjĩtaga my son, ngamwĩra wĩ mathĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Wow. Haya, sawa. Hey, mathĩ, nĩ ũraigua ta ũngĩhanda kangĩ? Ĩĩ, auga enda twĩrĩ. Ĩhĩ, ndorĩ ũkĩre kabũri. Nĩkĩ tũtaranyitana? Raini nĩ ira nĩ iroranwo. Haya. Koguo Gloria nĩ egũgũkora inbox. Ĩĩ. Rose Hassan nake nĩ ekũhũrĩra twarĩkia nĩgetha tũbangane nake aranjĩra maũndũ ma inbox ndĩmenya. Priscilla Mso nĩ njende mũikĩrie mabu inbox. Koguo Priscilla ngora Ũcio inbox. ũcio Elizabeth rĩ, Ĩĩ. rĩu ndĩratũmĩrwo riboti kuma ne kuma headquarter. Ĩĩ. O nĩ mburoti ciake nĩoyete nĩoya acioera headquarter ahũra thimũ ya obici mwena ũrĩa ũngĩ. Ahũra headquarter. Ũcio atwetha aigua twĩ twĩ live rĩ, Ĩĩ. amendi kũmũnyita ĩĩ acoka mwena ũrĩa ũngĩ. Ah, good. Ĩĩ kwa hivyo huyu ako sorted, ako Aya. sawa kabisa. Good. Ke tũcarie rĩrĩ. Eh, mũndũ wĩ haha etagwo Jehova ndamũcevirie atĩa rĩu? Oh, etagwo nĩguo Jenny. Let me hope ni yeye, nafikiri ni yeye. Wow. Ah, good. Ũmũthĩ ekuo. Ako area. Pole ndamũhũrĩra itamwaratĩte kĩũmemerekia that is so unprofessional. Muone haragĩrĩrio. Hello, Salome. Jane, how are you? I'm good. Uko salama? Yeah. Niĩ ndakũhũrĩra twĩ mĩtambo-inĩ Hey. ũguo ũthiĩ keheri-inĩ nĩgetha andũ matikaigue ndeto iria tũrarĩrĩria. Wanyita? Okay. Eh. Rĩu rĩ, Pastor Ngaruiya hana nĩwe athikĩrĩirie Eh. na nĩ ndamũheire ndeto iria wanjĩrire. Eh. Rĩu ngwenda ũciuge na kanua nĩgetha nginya mwĩroreri rĩ Eh. ndakone tarĩ gwĩcirĩria twecirĩirie. Okay. Tauga ũrĩa woigire. Okay. Ĩĩ no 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 ũkĩmere nginya ũrutaga wĩra ũrĩkũ. Okay, njĩtagwo Jane Ehe. from Kikuyu Ĩĩ. na ndutaga wĩra wa mũciĩ kwa mũndũ Ehe. na nĩ niĩ nderutĩire kũhe ciana mũgũnda na njĩra ya kũgũra. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgũre kĩa kĩheo ciana gĩa Children's Home. Yeah. Haya. Rĩu rĩ, andũ nĩ twamaheire ndeto ĩyo na tondũ ndwarĩ mĩtambo-inĩ na nĩ twagwathire na thimũ hĩndĩ ĩyo tũgĩkwaga rĩ, Yeah. Mr. Maina nake e haha Ĩĩ. na nĩ ngwenda rĩrĩ nake ũigue ũrĩa oigire. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ, Pastor Ngaruiya, haya, ndĩrenda Mr. Maina oke haha. Haya wambe ũthiĩ harĩa. Reke reke oke nĩgetha rĩrĩ. Yeah. Ah, nĩgetha ũigue kũheana gwaku rĩ, Yeah. gũtiga gũtigire ũtheri. Nĩ ũguo nĩ ũndũ wa gĩko kĩu wekire atĩ Yeah. ũrutaga wĩra wa nyũmba ũcoke ũkĩgũra mũgũnda ũheo Children's Home atĩ Yeah. ona ti waku wagũrire. Yeah. Nake Mr. Maina ici nĩcio ciugo ciake. Mr. Maina, Ĩĩ. karibu sana. Thank you mũno. Geithia Jane. Wĩ mwega? Gũkuhĩrĩria na haha. Ĩĩ, ndĩ mwega mũno Mr. Maina. Eh, njĩtagwo ũguo wanjĩta Ĩĩ. na niĩ ndikũĩ wathiĩ ndakuona. Ĩĩ, no niĩ nĩ ngĩkonaga mĩtambo-inĩ. Ĩĩ, ona thauti yaku ndamĩigua mũthenya rĩa mbere mũthenya ndagĩka ĩno. Okay. Na nĩ twakenire mũno nĩ twahutirio nĩ gĩko kĩu wekire. Yeah. Gĩa gwĩciria nĩ wega onawe ũnyitanĩre na ithuĩ thĩinĩ wa program ĩyo ya gũkorwo tũgĩakĩra ciana cia ndigwa. Yeah. Na kwĩrutĩra gwaku kũnene mũno gũkorwo atĩ nĩ weciririe atĩ no ũrutĩre mburoti ng'ima ĩthiĩ thĩinĩ wa project ĩyo. Yeah. Nake Ngai agĩkũririkana ona itakũĩ. Yeah. Niĩ no ngorwo itakũĩ no Ngai nĩ akũĩ. Yeah. Koguo agĩkĩhutia. Na, Yeah. na niĩ ngĩkiuga nĩ ndakũhe mburoti ĩmwe o kũu Miami oro ĩyo rĩ. Yeah. Thutha wa gũkorwo nĩ warũgama na ciana icio rĩ, na niĩ Ngai akĩndeithia ngĩkũhe mburoti ĩmwe oro kũu ũguo. Thank you. Na mburoti ĩyo ndĩrĩ thirĩ. Eh, Ĩrĩtwo nĩ kambuni yothe ya Malandi ĩkarĩkia ndĩrĩ thirĩ ona hanini. eh. Na ndiũĩ kana wĩ mũtũmĩre rĩthiti ya mburoti ĩyo. Nĩ nderirwo namba. O nĩ werirwo namba. Eh, Ngwĩciria nĩ ũgũtũmĩrwo rĩthiti yayo. eh, Ndũrĩ mbeca ũkarĩha ciringi ona ĩmwe ya gũkũrutĩra taitũ. thank you. Na mũthenya wa gũthiĩ kuona rĩ, ũrĩ wakuo nĩ ndege? Aca. Nĩ tũgakũrehe ũke mĩone na ndege na tũtigakũrĩhia. Ngai. Atĩ Ngai. Thank you. Ndaingĩra ndege tuonaga cikĩhĩtũka. Rĩu ũkaingĩra ndege Eh, na ũcoke hĩndĩ ĩyo wĩ kũu ndege-inĩ rĩ, eh, nĩ ũkaheo ka juice ũnyuage kamũira ũkinyĩte. wow. Na ũcoke wakinya gũkũ wona mburoti yaku ĩyo atĩ ĩtũraria ũhoro waku. Nĩguo ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ. Rĩu ũmenye nĩ wamũria gũkuo nĩ ndege. Ai, ĩtũraria ũhoro waku. Okorwo mburoti ĩ matu. Haya, haya. Rĩu rĩ, reke ngwĩre, ndĩ mũkũrũ, nĩkĩo rĩngĩ ũkũigua ngĩtukania maũndũ ũguo. Ũtangĩtukanĩrwo na niĩ ũhe ĩngĩ. Tondũ tũraria ũhoro wa kũrĩa matu kũndũ gwĩtagwo Miami. Na nĩkĩo barũthi hau. Na nĩkĩo barũthi haha. Na tondũ nĩndakwĩrĩra ndege, mũthenya ũrĩa tũgakorwo, ndũreke, ndũkĩambe ũthikĩrĩrie. Mũthenya ũrĩa tũgakorwo twĩ Malindi, ndege ĩyo twĩ Malindi kũrĩa tũrendia mburoti citũ, project ĩretwo Beura. Beura Highway Gardens. Na mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩrehe investors gũkũ rĩ, we nĩ ngakũrĩhĩra ndege tũhũ, ũke ũ celebrate na andũ acio, ũkuo nĩ ndege na ũgoka na Kĩnyatha, na waingĩra ndege nĩ ũkaheo ka juice, ũke Malindi na ũcoke ũcoke o kwanyu o na ndege. Andũ nĩ maratheka mũno. Magagĩtheka nĩkĩ mwana witũ? Manyonete na Kĩnyatha. Ũgũthiĩ ĩkĩragwo mĩbuto. Ambe ũtige karĩ mũkũrũ. Tũtigagĩkĩra ndera. Atĩrĩrĩ, ta reke tũmenye No rĩrĩ na ndera. Wĩ bracket ĩrĩkũ ya mĩaka? Wĩ 30 40 kana wĩ ha? Ndĩ 43. Haya. Birthday yakwa nĩ ya mweri ũyũ, nyambe heane karũgano kanini. Birthday yakwa nĩ ya mweri ũyũ na noguo Ngai nderutĩire kũheanĩra na no Ngai nake nĩeka ũndũ. Wow. Birthday yaku nĩ ya mweri ũyũ? Ĩĩ. Na kaima Ngai nĩ akwendete ĩ. 25. Ĩĩ. Ngai nĩ akwendete Na mũno. nĩ mũraririe ũhoro wa gũciara kĩoneki mweri wa kenda. Nĩguo Wow. pastor aratũhunjĩirie hĩndĩ ĩngĩ. Ndaigua we wĩ Mweri wa mũtũrũmĩrĩri. kenda tũkinya ũkorwo ũkĩrĩ wa kenda ĩ, no nĩ mũraririe kĩoneki gĩa gũciarwo mweri wa kenda. Wow. We wĩna ũguũrio. Rĩu rĩ, ngwĩciria andũ nĩ maigua kũheana ti tũhũ, na ona kũhanda ti tũhũ, tondũ kũu nĩ kũhanda wahandire. Na kwa Ngai nĩ bani tondũ no ũhande na ũgethe rũciũ. Rĩu we wahandire mũthenya ũcio andũ agethire rũciũ, wagethire o mũthenya o ũcio. Koguo gũtiramakania ũrahanda rĩ, ona ũngĩhanda ũtukũ no ũgethe ũtukũ. Rĩu no igua ningĩ nĩ wagetha thabarĩ ya gũka Rĩu nĩwona Malindi na ndege. ndatukanĩrwo, ndakwĩrĩra ndege itakũmenya nĩ ndege ngũkwĩragĩra. Reke ngwĩre. Na ndiĩkanja. Wona Jane witũ ndũkananoge nĩ kũheana tondũ waheana Ngai arĩtũmaga andũ magatukanĩrwo ũguo Mr. Maina atukanĩrwo. Ona indakĩamba kũmaka. Arĩ ya thabarĩ. Nginya ngũrigagwo atĩrĩ, Miami kũrathiĩ ona ndege. Ndarigwo atĩrĩ. Na nĩ matu. Ndarigwo atĩrĩ, tũraria ũhoro wa kĩ? Tondũ tũraria ũhoro wa Miami. Ngwĩciria rĩrĩ, Mbaura nĩ ĩnyingĩrĩte anga mũno. Ĩĩ. Rĩu nĩ wakĩrĩa bahati ĩyo mwana witũ. Na nĩ ngacokia ngatho harĩ harĩa ndutĩte mĩaka ĩrathiĩ 12 na mwaka wa 12 nĩguo ndĩreciria rĩrĩa kwagĩa na agenda ya ciana. Wow. Ũndũ ũcio wahunjia Ndanjia ngiuga mwaka wa 12 na nĩ reke nani ndĩũheane gwĩ kanitha Wow. gwĩ ciana icio. Yeah. We ũkĩrĩ mũrathime. Yeah. Thank you mũno makĩria na he andũ maroiga Jane should give her M-Pesa number we need to bless her. Heana namba ya, ya M-Pesa tondũ ngwĩciria we, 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 nona we mweri ũyũ wa kenda anga nĩ gũciara gũtheri. Mahe namba nĩgetha nĩ maigua nginya wĩna birthday. Gũtirĩ ũĩ ta Ngai okorwo nĩ mũthenya waku wa gũcererwo. Ona no oke na njĩra nyingĩ. Heana namba. Namba yakwa nĩ 0725 0725 88 88 24 24 31 mĩcokere rĩngĩ 07 25 25 88 88 24 24 31. 31 ĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ? Jane Mushoki. Jane Mũcoki marĩtwa matatũ. Jane Njoki Mushoki. Jane Njoki Mũcoki. Yeah. Bas, rĩu nĩwona we Rĩu Jane rĩ, namba ĩyo waheana rĩ, o niĩ mwenyewe rĩ, niĩ nĩ ndamĩhingũra na ciringi 5,000 ciĩ thimũ-inĩ yaku. Oh my God. Ĩĩ, ciĩ thimũ-inĩ yaku na ciarehe rĩtwa rĩa rĩrĩ Jane Mũchoki. Yeah, nĩrĩo rĩkuma. Ĩĩ. Wah, thank you mũno. Mũchoki Ngai athiĩ na mbere gũkũrathima. Mũchoki nĩ mũthuri kana nĩ baba? Nĩ baba. Okay. Wow. Ĩĩ. Haya rĩu thikĩrĩria Penina Benjamin nĩ nĩ mwĩroreri witũ. Oiga Barũthi, I would like to bless Jane with 5k for her kindness. Nĩ ekũndũmĩra njoke ngũikĩrie. Hallelujah. Wow. Ĩĩ. Koguo koguo nĩ ma nĩndetiga koguo mũthenya wa kĩririkano wanakinya rĩ Ĩĩ. ndwetagĩrĩria. Ndakwĩra. Ĩĩ. When the time is due, When the time is due, Ĩĩ. it makes Na everything to na be reke beautiful. ngwĩre gĩkĩ gĩthima nĩ gĩkũnyuĩrwo nĩ aingĩ na nĩ gĩgũteithia andũ aingĩ. Tondũ Jane korwo nduonire gwĩ Children's Home ĩrakwo haha mĩtambo-inĩ rĩ, Yeah. nĩ ũngĩamũkĩra maũndũ macio mothe? Aca. Bas, rĩu Nĩ ta koguo. ũguo twaheana namba ya Jane. Nĩ no ũigue mũndũ wĩna kũu ũguo na kũu ũguo. Amba ũtige. Jane, nĩ ũrĩ mũndũ? Aca. As, nĩ ũkĩona. Sasa ona sasa Twerwo maneno sasa. atĩrĩrĩ tũkĩhunjĩrio. Sasa ona maneno sasa. Pray. Atĩrĩrĩ, no wende. Niĩ nginya nĩ njagire ciugo ciakwa. Hau ndũngĩona anja. Hau nĩho wagĩra ciugo kana no wende. Ngũrathĩre, ngũrathĩre. Atĩrĩrĩ, no wende. No wende. Ĩ, nĩ ũthũire. Ma nduge kana ca, nĩũĩ kana nĩ ihinda rĩa Ngai. Nĩ ũthũire. Oi. Nokorwo nĩrĩo ihinda rĩa Ngai reke njokie ũguo naniĩ. Ĩĩ kana ca, no wende kana ndũngĩenda. Eh? Ona kaba uge ndingĩthũra. Angiũka. Ah, good. Let me tell you, nũ ũĩ ta Ngai. Ithe ndwaheana namba. Nũ ũrecia haha hatirĩ arũme marerorera. Matũire mahoyaga Ngai maririkanwo na mũndũ Rĩu tawe. ũramenya, aretigĩra rĩrĩ ndakauge ũndũ akorwo mũhunjia wawe mĩtambo-inĩ. Ĩĩ no akorwo mũhunjia wawe mĩtambo-inĩ aigue. Jendi. Rĩu werĩ. Reke tũrĩkĩrie hau tondũ twĩ marindi tũtigagĩtigwo nĩ ndege. Okay. Ũkĩgĩe na mahinda mega na we Ngai nĩ akwendete. Na ndakena Na mũno. ndũkananoge na ndũkanatige gwĩka wega. Asante. Nĩ ngwendaga Na o make sure on Monday namba ĩyo ndagũtũmĩra nayo M-Pesa rĩ kana ũyũ yakwa rĩ ũkahũrĩra ũndige nĩgetha ũtũmĩrwo indo iria ciagĩrĩire Okay. kuma obici. Thank you mũno. Tũrae mũrathime. Thank you ũtanathiĩ rĩ. Reke Pastor Ngaruiya arie ciugo igĩrĩ tondũ ndagĩka ciakwa ona hatirĩ. Pastor ũka haha. Arie ciugo igĩrĩ tu tondũ mathaa makwa nĩ mathira. Yeah. Ti nĩgetha tondũ nĩ wamenya wahanda Children's Home. Yeah. Pastor. So Jane Ngai akũrathime mũno. Wĩrorie haha. Amen. Na kwa Ngai nĩ kũrĩ kũgetha. Amen. Ndĩrenda gũthomera o kiugo thĩinĩ wa Thaburi twendi kũrutia mũhari wa ĩmwe. Jehova arogwĩtĩkĩra rĩrĩa ũrĩ mĩnyamaro-inĩ. Yes. Rĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrokũgitagĩra. Amen. Arokũrehera ũteithio kuma handũ harĩa hake haamũre, Amen. na agũtiirĩrĩre agũtiirĩrĩre arĩ kũu Sayuni. Amen. Aroririkana magongona maku mothe, Amen. na etĩkĩre maruta maku ma njino. Amen. Arokũhe maũndũ marĩa ngoro yaku ĩrirĩirie, Amen. na atũme mĩbango yaku yothe ĩgaacĩre. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kĩu nĩkĩo kiugo ingĩaria. Nĩ ndakenire Yeah. na tondũ nĩ wona ũrĩa Ngai ekaga, tondũ kwa Ngai wangiginyana nĩ matua tuaga ũtakũmenya ũrĩa kũrĩa ũkũruta njĩra, nake Ngai agagũcerera. Amen. Ngai wa muoyo arokorwo arathima, tondũ nĩ niĩ ndereba na nĩ ndona mathaa nĩ mathira ma ndege. Yeah. Ngai agũcerere, nĩ njũĩ no tũkwaranĩria. Thank you mũno. Thank you mũno. Ndacokia ngatho nani. Na Ngai- Okay. na Ngai akĩmũhe mũthuri. Ĩĩ, na Ngai akũhe mũndũ. Ĩĩ. Thĩinĩ wa Sasa, rĩtwa rĩa Jesũ. thank you so much and God bless you. Yeah. Akĩrĩ, by the way, mũthuri nĩ kĩrathimo. Joyce Wanjirũ ainĩire mũthuri nginya akiuga mbu. Mũthuri nĩ kĩrathimo kĩa goro. Thank you mũno makĩria. God bless you. Okay, thank you, thank you. All right, asante sana. Gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta kũheana na gũtirĩ Sure. kĩndũ gĩcama makĩria ta kũhanda kwa Ngai kana kĩũndũ-inĩ gĩothe kĩrahutia Ngai. Atĩ tũra wĩkĩte wega hingo ciothe, tondũ mũthenya wa kĩririkano no ũgakinya. Tũkũrĩkĩria hau. Oe Ngai aririkane, he mũndũ ira aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ birthday yake, no ndakũhũthĩra ciringi ona ĩmwe. Aya. Andũmĩra mbeca ciothe, aranjĩra ũthiĩ pastor handũ ũrĩe ũhũne. That's my birthday. Wow. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa mahinda rĩ, ndagĩka iria twĩ nacio na ndiũĩ kana nĩ cigũtwĩtĩkĩria Ona kũruta. itingĩtwenda ndagĩka I will be the driver. Okay. So, thank you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Ngai amwende na amũmenyerere. Wenda mabu ya gũkũ Beura, namba nĩ 0798 008 008, 0798 008 008, kana ya Mr. Maina 0720 203 721. Ũka inbox tũgũikĩria mabu. Broti mĩro makĩria ya 30 nĩ ithiĩte kuma last Friday, na waikĩrio mabu nĩ ũkuona. Na so far ndĩrona andũ aingĩ mũno maretia mabu, na harĩ o mũndũ ndona oria kana kũrĩa Miami no one broti aretwo Priscilla Mso. Andũ nguonete oria kana kũrĩa Miami plot za Matu Gardens ziliisha. Priscilla Mso, ũka inbox twarie cio tũkwarĩria inbox gahĩko hena kamwe kana twĩrĩ tũtigarĩte nĩ ngũgũkunyĩra ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So mũgĩe na mahinda mega. Ngai amwende na amũmenyerere. Ũkai mũigithie Beura, ngari ĩkahetũka goka mĩigua ũguo wĩ gwaku. God bless you so much. Bye Asanteni bye. sana.